Ibuku rĩa mbere rĩa maũndũ ma matukũ ma tene gũtaarĩria. Ibuku rĩa mbere rĩa maũndũ ma matukũ ma tene nĩ nuthu ya ibuku rĩmwe rĩarĩ inene mũno rĩrĩa rĩagayanirwo maita merĩ, ibuku rĩa mbere na rĩa kerĩ. Mabuku maya merĩ macokerete ũhoro wa maũndũ marĩa mandĩkĩtwo mabuku-inĩ marĩa merĩ ma Samũeli na marĩa merĩ ma Athamaki. No rĩrĩ, nĩ maheanĩte maũndũ na njĩra ya mũthemba mwanya. Mabuku maya mohanĩtie hamwe maũndũ merĩ ma bata ma ũthamaki wa Isiraeli. 1. Mabuku maya nĩ mataarĩirie wega mũno atĩ, o na angĩkorũo mothamaki ma Isiraeli na Juda nĩ monagio mathĩna kaingĩ, Ngai no aathiaga akĩhingagia irĩkanĩro iria aarĩkanĩire nao. Ningĩ no aabangaga mĩbango yake na ũndũ wa andũ arĩa maatũũraga Juda. Mwandĩki nĩ onanĩtie ũhoro ũcio makĩria na ũndũ wa kwandĩka maũndũ marĩa meekĩkire hĩndĩ ya wathani wa Daudi na Solomoni. Nĩ onanĩtie ũrĩa Jehoshafatu, Hezekia, na Josia maagĩrithirie maũndũ. O na nĩ andĩkĩte ũhoro wa andũ arĩa maaikaraga mehokete Ngai. Ningĩ mabuku maya nĩ mataarĩirie kĩhumo gĩa gũthathaiya Ngai hekarũ-inĩ ya Jerusalemu, na makĩria mũtaratara ũrĩa athĩnjĩri-Ngai na Alawii maarũmagĩrĩra hĩndĩ ya gũthathaiya. O na nĩ monanĩtie atĩ Daudi nĩwe warĩ mwambĩrĩria wa hekarũ o na magongona mayo, o na gwatuĩka atĩ Solomoni nĩwe wamĩakire. Maũndũ marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ ndĩra na mũtaratara wacio: 1 1 nginya 9 44, gũkua gwa Saũlũ 10 1 nginya 14, ũthamaki wa Daudi 11 1 nginya 29 30, mathĩna na ũhootani wake 11 1 nginya 22 1, kwĩhaarĩria gwaka hekarũ 22 2 nginya 29 30. Ibuku rĩa mbere rĩa maũndũ ma matukũ ma tene 1. Kuuma Adamu nginya Aburahamu. Adamu aarĩ ithe wa Sethu, nake Sethu aarĩ ithe wa Enoshu, nake Enoshu aarĩ ithe wa Kenani, nake Kenani aarĩ ithe wa Mahalaleli, nake Mahalaleli aarĩ ithe wa Jaredi, Jaredi aarĩ ithe wa Enoku, nake Enoku aarĩ ithe wa Methusela, nake Methusela aarĩ ithe wa Lameki, nake Lameki aarĩ ithe wa Noa. Noa aarĩ ithe wa ariũ atatũ, Shemu, Hamu na Jafethi. Ariũ a Jafethi maarĩ Gomeri, Magogu, Madai, Javani, Tubali, Mesheki na Tirasi. Ariũ a Gomeri maarĩ Ashikenathu, Rifathu na Togarima. Nao ariũ a Javani maarĩ Elishahu, Sipania, Kupuro na Rodo. Ariũ a Hamu maarĩ Kushi, Misiri, Libia na Kaanani. Nao ariũ a Kushi maarĩ Seba, Havila, Sabita, Rama na Sabiteka. Nao ariũ a Rama maarĩ Sheba na Dedani. Kushi nĩaciarĩirwo kaana ga kahĩĩ geetagwo Nimurodi. Nimurodi nĩwe watuĩkire mũndũ njamba wa mbere gwathana gũkũ thĩ. Na rĩrĩ, Misiri aarĩ ithe wa andũ a Lidia, Anani, Lehabi, Nafituhi, Pathirusi, Kasiluhi na Kirete. Afilisti moimĩte Kirete. Kaanani nĩwe warĩ ithe wa Sidoni na Hethi. Sidoni nĩwe warĩ mũrũwe wa irigithathi. Ningĩ Kaanani nowe warĩ ithe wa Ajebusi, Aamori, Agirigashi, Ahivi, Aariki, Asini, Arivadi, Azemari na Ahamathi. Nao ariũ a Shemu maarĩ Elamu, Aasiria, Aripakishadi, Ludia, Aramu, Uzu, Hulu, Gatheru na Mesheki. Aripakishadi aarĩ ithe wa Shela, nake Shela aarĩ ithe wa Eberi. Eberi aarĩ ithe wa ariũ eerĩ, ũmwe eetagwo Pelegu, amu matukũ-inĩ make andũ a thĩ nĩmagayũkanĩte; mũriũ ũcio ũngĩ eetagwo Jokitani. Jokitani aarĩ ithe wa Alimodadi, Shelefu, Hazarimavethu, Jera, Hadoramu, Uzali, Dikila, Ebali, Abimaeli, Sheba, Ofira, Havila na Jobabu. Naruo rũrĩra rwa Shemu nginya Aburahamu rwahaanaga ta ũũ: Shemu, Aripakishadi, Shela, Eberi, Pelegu, Reu, Serugu, Nahori, Tera na Aburamu na nĩwe wetagwo Aburahamu nĩwe watuĩkire Aburahamu. Njiarwa cia Ishumaeli. Ariũ a Aburahamu maarĩ Isaaka na Ishumaeli. Nao ariũ a Ishumaeli nĩo maarĩ maithe ma mĩhĩrĩga 12, nayo nĩyo ĩno: Nebaiothu nĩwe warĩ wa irigithathi, Kedari, Adibeli, Mibisamu, Mishima, Duma, Masa, Hadadi, Tema, Jeturu, Nafishi na Kedema. Acio nĩo maarĩ ariũ a Ishumaeli. Aburahamu aarĩ na mũtumia wa kũigwo wetagwo Ketura, nake aamũciarĩire ariũ atandatũ, na nĩo Zimirani, Jokishani, Medani, Midiani, Ishibaku na Shua. Jokishani aarĩ ithe wa Sheba na Dedani. Nake Midiani aarĩ ithe wa Efa, Eferi, Hanoku, Abida na Elidaha. Njiarwa cia Esau. Isaaka mũrũ wa Aburahamu aarĩ ithe wa ariũ eerĩ, Esau na Jakubu. Esau aarĩ ithe wa Elifazi, Reueli, Jeushi, Jalamu na Kora. Elifazi aarĩ ithe wa Temani, Omari, Zefo, Gatamu, Kenazi, Timina na Amaleki. Nake Reueli aarĩ ithe wa Nahathu, Zera, Shama na Miza. Andũ arĩa maatũũraga Edomu kĩambĩrĩria-inĩ. Andũ arĩa maatũũraga bũrũri-inĩ wa Edomu kĩambĩrĩria-inĩ maarĩ njiarwa cia ariũ aya: Seuru. Lotani aarĩ ithe wa Hori na Homamu. Lotani aarĩ na mwarĩ wa nyina wetagwo Timina. Shobali aarĩ ithe wa Alivani, Manahathu, Ebali, Shefi na ya Onamu. Zibeoni aarĩ ithe wa ariũ eerĩ, Aia na Ana. Ana aarĩ ithe wa Dishani, nake Dishani aarĩ ithe wa Hamurani, Eshibani, Ithirani na Kerani. Ezeri aarĩ ithe wa Bilihani, Zavani na Jakani, nake Dishani aarĩ ithe wa Uzu na Arani. Athamaki a Edomu. Na rĩrĩ, athamaki aya nĩo maathanaga bũrũri-inĩ wa Edomu gũtanagĩa athamaki bũrũri-inĩ wa Isiraeli, na marũmanĩrĩire ta ũũ: Bela mũrũ wa Beori wa kuuma itũũra rĩa Dinihaba, Jobabu mũrũ wa Zera wa kuuma itũũra rĩa Bozira, Hushamu wa kuuma bũrũri-inĩ wa Temani, Hadadi mũrũ wa Bedadi wa kuuma itũũra rĩa Avithi, nĩwe wahootire Amidiani mbaara-inĩ ĩrĩa yarũĩirwo bũrũri-inĩ wa Moabi, Samula wa kuuma itũũra rĩa Masireka, Shaulu wa kuuma itũũra rĩa Rehobothu rũũĩ-inĩ rwa Farati, Baali-Hanani mũrũ wa Akiboru, Hadadi wa kuuma itũũra rĩa Pau. Mũtumia wake eetagwo Mehetabeli mwarĩ wa Matiredi na mũcũkũrũ wa Mezahabu. Andũ a Edomu maagayanĩtio na mĩhĩrĩga ta ũũ: Timina, Aliva, Jethethi, Oholibama, Ela, Pinoni, Kenazi, Temani, Mibizari, Magidieli na Iramu. Ibuku rĩa mbere rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ. Njiarwa cia Juda. Na rĩrĩ, Jakubu aarĩ ithe wa ariũ 12: Rubeni, Simeoni, Lawi, Juda, Isakaru, Zebuloni, Dani, Josefu, Benjamini, Nafutali, Gadi na Asheri. Nake Juda aarĩ ithe wa ariũ atano. Mũtumia wake ũrĩa wetagwo Bathishua, ũrĩa warĩ Mũkaanani, aamũciarĩire aanake atatũ: Eri, Onani na Shela. Eri ũrĩa warĩ irigithathi rĩake nĩoragirwo nĩ Mwathani nĩ ũndũ aarĩ mwaganu mũno. Nake Tamaru ũrĩa warĩ mũtumia wa mũrũwe nĩamũciarĩire aanake eerĩ, Perezu na Zera. Nake Perezu aarĩ ithe wa ariũ eerĩ, Hezironi na Hamulu. Nake mũrũ wa nyina Zera aarĩ ithe wa ariũ atano: Zimuri, Ethani, Hemani, Kalikoli na Darida. Nake Akani mũrũ wa Karimi, ũmwe wa njiarwa cia Zera, nĩarehithĩirie Isiraeli mũthiro nĩ ũndũ wa kũhitha indo iria ciamũrĩtwo cia kũniinwo. Ethani aarĩ na mũriũ o ũmwe wetagwo Azaria. Ndĩra cia Mũthamaki Daudi. Hezironi aarĩ ithe wa ariũ atatũ: Jerameli, Ramu na Kelebai. Naruo rũrĩra rwa Ramu nginya Jesii rwahaanaga ta ũũ: Ramu aarĩ ithe wa Aminadabu, nake Aminadabu aarĩ ithe wa Nahashoni, mũtongoria wa bata wa andũ a Juda. Nake Nahashoni nĩwe warĩ ithe wa Salimoni, nake Salimoni nĩwe warĩ ithe wa Boazu, nake Boazu aarĩ ithe wa Obedi, nake Obedi nĩwe warĩ ithe wa Jesii, nake Jesii aarĩ ithe wa ariũ mũgwanja marũmanĩrĩire ta ũũ: Eliabu, Abinadabu, Shimea, Nathanieli, Radai, Ozemu na Daudi. Ningĩ Jesii aarĩ ithe wa airĩtu eerĩ, Zeruia na Abigaili. Nake Zeruia mwarĩ wa Jesii agĩciara ariũ atatũ: Abishai, Joabu na Asaheli. Nake Abigaili akĩhikio nĩ Jetheri wa rũciaro rwa Ishumaeli, nao magĩciara mwanake wetagwo Amasa. Njiarwa cia Hezironi. Na rĩrĩ, Kalebu mũrũ wa Hezironi akĩhikia Azuba, nao magĩciara mũirĩtu wetagwo Jeriothu. Nake Jeriothu agĩciara ariũ atatũ, Jesheri, Shobabu na Aridoni. Na rĩrĩ, Azuba mũtumia wa Kalebu akua, Kalebu akĩhikia Efiratha, nao magĩciara mũriũ wetagwo Huru. Huru aarĩ ithe wa Uri, nake Uri aarĩ ithe wa Bezaleli. Nake Hezironi aarĩ wa mĩaka 60, arĩ wa mĩaka 60, akĩhikia mwarĩ wa Makiru, mwarĩ wa nyina na Gileadi, nao magĩciara mũriũ wetagwo Segubu. Segubu nĩwe warĩ ithe wa mũriũ wetagwo Jairũ. Jairũ aarĩ na matũũra 23 bũrũri-inĩ wa Gileadi. No rĩrĩ, mothamaki ma Geshuri na Aramu makĩmatunya matũũra 60 o hamwe na matũũra ma Jairũ na Kenathu, o na tũtũũra tũrĩa twarigiicĩirie. Andũ arĩa othe maatũũraga kũu maarĩ njiarwa cia Makiru, ithe wa Gileadi. Na rĩrĩ, Hezironi akua, Kalebu mũrũwe akĩhikia Efiratha, mũtumia ũrĩa warĩ wa ithe, nao magĩciara Ashuru ũrĩa waambĩrĩirie itũũra rĩa Tekoa. Njiarwa cia Jerameli. Na rĩrĩ, Jerameli irigithathi rĩa Hezironi aarĩ ithe wa ariũ atano: Ramu nĩwe warĩ irigithathi, Bura, Oreni, Ozemu na Ahija. Ramu aarĩ ithe wa ariũ atatũ: Maazu, Jamini na Ekeri. Ningĩ Jerameli aarĩ na mũtumia ũngĩ wetagwo Atara, nao magĩciara mũriũ wetagwo Onamu. Nake Onamu aarĩ ithe wa ariũ eerĩ, Shamai na Jada. O nake Shamai aarĩ na ariũ eerĩ, Nadabu na Abishuri. Na rĩrĩ, Abishuri akĩhikia mũtumia wetagwo Abihaili, nao magĩciara ariũ eerĩ, Ahabani na Molidi. Nake Nadabu, mũrũ wa nyina na Abishuri, aarĩ ithe wa ariũ eerĩ, Seledi na Apaimu. Na rĩrĩ, Seledi aakuire atarĩ na ciana. Apaimu aarĩ ithe wa Ishi, nake Ishi aarĩ ithe wa Sheshani, nake Sheshani aarĩ ithe wa Ahilai. Jada mũrũ wa nyina na Shamai aarĩ ithe wa ariũ eerĩ, Jetheri na Jonathani. Na rĩrĩ, Jetheri aakuire atarĩ na ciana, nake Jonathani aarĩ ithe wa ariũ eerĩ, Pelethi na Zaza. Na rĩrĩ, acio othe maarĩ njiarwa cia Jerameli. Na rĩrĩ, Sheshani ndaarĩ na ariũ no airĩtu, no aarĩ na ndungata ya kuuma Misiri yetagwo Jariha. Ndungata ĩyo nĩamĩheire mwarĩ atuĩke mũtumia wayo, nao magĩciara kaana ga kahĩĩ magĩgeeta Atai. Naruo rũrĩra rwa Atai nginya Elishama rwahaanaga ta ũũ: Atai aarĩ ithe wa Nathani, Nathani aarĩ ithe wa Zabadu, Zabadu aarĩ ithe wa Efilali, Efilali aarĩ ithe wa Obedi, Obedi aarĩ ithe wa Jehu, Jehu aarĩ ithe wa Azaria, Azaria aarĩ ithe wa Helezu, Helezu aarĩ ithe wa Eleasa, Eleasa aarĩ ithe wa Sisimai, Sisimai aarĩ ithe wa Shalumu, Shalumu aarĩ ithe wa Jekamia, nake Jekamia aarĩ ithe wa Elishama. Njiarwa ingĩ cia Kalebu. Na rĩrĩ, irigithathi rĩa Kalebu mũrũ wa nyina na Jerameli rĩarĩ Mesha. Mesha aarĩ ithe wa Zifu, Zifu aarĩ ithe wa Meresha, nake Meresha aarĩ ithe wa Heburoni. Nake Heburoni aarĩ ithe wa ariũ ana: Kora, Tapua, Rekemu na Shema. Shema aarĩ ithe wa Rahamu, Rahamu aarĩ ithe wa Jorikeamu. Rekeamu mũrũ wa nyina na Shema aarĩ ithe wa Shamai, Shamai aarĩ ithe wa Maoni, nake Maoni aarĩ ithe wa Bethizuri. Kalebu aarĩ na mũtumia wa kũigwo wetagwo Efa, nake akĩmũciarĩra ariũ angĩ atatũ: Harani, Moza na Gezezi. Harani aarĩ ithe wa mwanake wetagwo Gazezi. Nake mũndũ wetagwo Johadai aarĩ ithe wa ariũ atandatũ: Regemu, Jothamu, Geshani, Peleti, Efa na Shafu. Kalebu aarĩ na mũtumia ũngĩ wa kũigwo wetagwo Maaka, nake akĩmũciarĩra ariũ eerĩ, Sheberi na Tirihana. Agĩcooka akĩmũciarĩra ariũ angĩ eerĩ, Shafu ũrĩa wambĩrĩirie itũũra rĩa Medimana, na Sheva ũrĩa wambĩrĩirie matũũra ma Makibena na Gibea. Kalebu aarĩ na mwarĩ wetagwo Akisa. Kalebu aarĩ na njiarwa ingĩ ciarũmanĩrĩire ta ũũ: Huru nĩwe warĩ irigithathi rĩa mũtumia wa Kalebu ũrĩa wetagwo Efiratha. Mũrũ wa Huru ũrĩa wetagwo Shobali nĩwe wambĩrĩirie itũũra rĩa Kiriathu-Jearimu. Mũrũwe wa keerĩ ũrĩa wetagwo Shalima nĩwe wambĩrĩirie itũũra rĩa Bethilehemu. Nake mũrũwe wa gatatũ ũrĩa wetagwo Harefu akĩambĩrĩria itũũra rĩa Bethi-Gaderi. Na rĩrĩ, Shobali ũcio warĩ mwambĩrĩria wa itũũra rĩa Kiriathu-jearimu aarĩ ithe wa andũ arĩa maatũũraga Haroe, o na nuthu ya andũ arĩa maatũũraga Menuhothi, o na mbarĩ ici iria ciatũũraga kũu Kiriathu-jearimu: Aithiri, Aputhi, Ashumathi na Amisharai. Andũ arĩa maatũũraga matũũra ma Zora na Eshitaoli maarĩ a mbarĩ ciao. Salima, ũrĩa waambĩrĩirie itũũra rĩa Bethilehemu, aarĩ ithe wa andũ arĩa maatũũraga Netofa na Atirothu-Bethi-Joabu, o na andũ a Zori arĩa maarĩ mbarĩ ĩmwe ya andũ arĩa maatũũraga Manahathu. Nacio mbarĩ ici irũmĩrĩire iria ciarĩ njorua na kwandĩka na gũkobia marũa, ciatũũraga Jabezu, Atirathi, Ashimeathi o na Asukathi; mbarĩ icio nĩcio Akeni arĩa maahikanirie na Arekabu. Ibuku rĩa mbere rĩa Maũndũ ma Matukũ ma Tene 3. Ciana cia Mũthamaki Daudi. Ici nĩcio ciana cia Daudi iria ciaciarĩirwo Hebironi ta ũrĩa ciarũmanĩrĩire: Amunoni nyina aarĩ Ahinoamu ũrĩa woimĩte Jezireeli; Danieli nyina aarĩ Abigaili ũrĩa woimĩte Karimeli; Abisalomu nyina aarĩ Maaka mwarĩ wa Talimai mũthamaki wa Geshuru; Adonija nyina aarĩ Hagithu; Shefatia nyina aarĩ Abitali; Ithireamu nyina aarĩ Egila. Acio othe atandatũ maaciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Hebironi ihinda-inĩ rĩa mĩaka mũgwanja na nuthu rĩrĩa Daudi aathamakire kuo. Nakuo Jerusalemu aathamakire mĩaka 33. Ici nĩcio ciana ciake iria ciaciarĩirwo Jerusalemu: Mũtumia wake ũrĩa wetagwo Bathisheba mwarĩ wa Amieli aamũciarĩire ariũ ana: Shimea, Shobabu, Nathani na Solomoni. Hamwe na acio nĩ aarĩ na ariũ angĩ kenda: Ibiharu, Elishua, Elipeleti, Noga, Nefethu, Jafia, Elishama, Eliada na Elifeleti. To acio oiki aarĩ nao, nĩ aarĩ na ariũ angĩ a atumia ake a kũigwo. O na ningĩ nĩ aarĩ na mwarĩ wetagwo Tamaru. Njiarwa cia Mũthamaki Solomoni. Nacio njiarwa cia Mũthamaki Solomoni ciarũmanĩrĩire ta ũũ: Solomoni aarĩ ithe wa Rehoboamu, Rehoboamu aarĩ ithe wa Abija, Abija aarĩ ithe wa Asa, Asa aarĩ ithe wa Jehoshafatu, Jehoshafatu aarĩ ithe wa Joramu, Joramu aarĩ ithe wa Ahazia, Ahazia aarĩ ithe wa Joashu, Joashu aarĩ ithe wa Amazia, Amazia aarĩ ithe wa Azaria, Azaria aarĩ ithe wa Jothamu, Jothamu aarĩ ithe wa Ahazu, Ahazu aarĩ ithe wa Hezekia, Hezekia aarĩ ithe wa Manase, Manase aarĩ ithe wa Amoni, Amoni aarĩ ithe wa Josia, Josia aarĩ ithe wa ariũ ana: Johanani, Joakimu, Zedekia na Joahazu. Joakimu aarĩ ithe wa ariũ eerĩ, Jehoiakini na Zedekia. Njiarwa cia Mũthamaki Jehoiakini. Ici nĩcio njiarwa cia Mũthamaki Jehoiakini ũrĩa wanyiitirwo mũgwate agĩtwarwo Babuloni. Jehoiakini aarĩ ithe wa ariũ mũgwanja: Shealitieli, Malikiramu, Pedaia, Shenazu, Jekamia, Hoshama na Nedabia. Pedabia aarĩ ithe wa ariũ eerĩ: Zerubabeli na Shimei. Zerubabeli aarĩ ithe wa ariũ eerĩ: Meshulamu na Hanania, na mwarĩ ũmwe wetagwo Shelomithu. Zerubabeli aarĩ ithe wa ariũ angĩ atano: Hashuba, Oheli, Berekia, Hasaida na Joshabu-Hesedi. Hanania aarĩ ithe wa ariũ eerĩ: Pelatia na Jeshaia. Jeshaia aarĩ ithe wa Refaia, Refaia aarĩ ithe wa Arinani, Arinani aarĩ ithe wa Obadia, nake Obadia aarĩ ithe wa Shekania. Shekania aarĩ ithe wa mũriũ ũmwe wetagwo Shemaia. Shemaia aarĩ ithe wa ariũ atano: Hatushi, Igali, Baria, Neari na Shafatu. Nearia aarĩ ithe wa ariũ atatũ: Elioenai, Hizikia na Azirikamu. Eloenia aarĩ ithe wa ariũ mũgwanja: Hodavia, Eliashibu, Pelaia, Akubu, Johanani, Delaia na Anani. Ibuku rĩa mbere Maũndũ ma Matukũ ma Tene 4. Njiarwa cia Juda. Ici nĩcio njiarwa imwe cia Juda: Perezu, Hezironi, Karimi. Huru na Shobali. Shobali aarĩ ithe wa Reaia, Reaia aarĩ ithe wa Jahathu, Jahathu aarĩ ithe wa Ahumai na Lahadi, arĩa maarĩ maithe ma andũ arĩa maatũũraga Zora. Huru aarĩ irigithathi rĩa mũtumia wa Kalebu ũrĩa wetagwo Efiratha. Huru aarĩ ithe wa ariũ atatũ, Etamu, Penueli na Ezeri. Acio nĩo maambĩrĩirie itũũra rĩa Bethilehemu. Nake Atamu aarĩ ithe wa ariũ atatũ, Jezireeli, Ishima na Idibasha. Ningĩ nĩ aarĩ na mũirĩtu wetagwo Hazeleliponi. Penueli nĩwe waambĩrĩirie itũũra rĩa Gedori, nake Ezeri akĩambĩrĩria itũũra rĩa Husha. Nake Ashuru, ũrĩa waambĩrĩirie itũũra rĩa Tekoa, aarĩ na atumia eerĩ, Hela na Naara. Ariũ arĩa aaciarire me na Naara maarĩ ana: Ahuzamu, Heferi, Temeni na Haahashatari. Nao ariũ arĩa aaciarire me na Hela maarĩ atatũ: Zerethu, Iziharu na Ethinani. Kozu aarĩ ithe wa Anubu na Zobeba, na nowe warĩ kĩhumo kĩa mbarĩ cia Ahariheli mũrũ wa Harumu. Na rĩrĩ, kwarĩ mũndũ wetagwo Jabezu, waheetwo gĩtĩĩo gũkĩra andũ arĩa angĩ a mũciĩ wao. Nyina aamũheire rĩĩtwa rĩu tondũ aamũciarire na ruo rũnene mũno. Na rĩrĩ, Jabezu akĩhooya Ngai wa Isiraeli atĩrĩ, “Ndagũthaitha Ngai ũndathime na ũũhe bũrũri mũnene. Ikaranagia na niĩ na ũngitagĩre ndikanone ũndũ o na ũrĩkũ ũngĩnjiguithia ruo.” Nake mwathani akĩmũcookeria mahooya make, akĩmũhe kĩrĩa aahooete. Mĩtaratara ya mbarĩ ingĩ. Na rĩrĩ, Kalebu mũrũ wa nyina na Shuha aarĩ ithe wa Mehiru, nake Mehiru aarĩ ithe wa Eshitoni. Eshitoni aarĩ ithe wa ariũ atatũ, Bethi-Rafa, Pasea na Tehina. Tehina nĩwe waambĩrĩirie itũũra rĩa Nahashu. Njiarwa cia andũ acio ciatũũraga Reka. Kenazi aarĩ ithe wa Othieli na Seraia, nake Othieli aarĩ ithe wa Hathathu na Meonathai. Nake Meonathai aarĩ ithe wa Ofira. Nake Seraia aarĩ ithe wa Joabu, arĩa maambĩrĩirie Gĩtuamba gĩa Aturi, na andũ akĩo othe maarĩ njorua cia gũtura. Kalebu mũrũ wa Jefune aarĩ ithe wa ariũ atatũ, Iru, Ela na Naamu. Nake Ela aarĩ ithe wa Kenazi. Nake Jehaleleli aarĩ ithe wa ariũ ana, Zifu, Zifa, Tiria na Asareli. Azira aarĩ ithe wa ariũ ana, Jethuru, Meredi, Eferi na Jaloni. Nake Meredi akĩhikia mwarĩ wa mũthamaki wa Misiri wetagwo Bithia, magĩciara mũirĩtu wetagwo Miriamu na aanake eerĩ, Shamai na Ishiba. Nake Ishiba nĩwe waambĩrĩirie itũũra rĩa Eshitemoa. Ningĩ Meredi akĩhikia mũtumia ũngĩ wa kuuma mũhĩrĩga wa Juda, na magĩciara airĩtu atatũ, Jaredi ũrĩa waambĩrĩirie itũũra rĩa Gedori, Heberi ũrĩa waambĩrĩirie itũũra rĩa Soko, na Jekuthieli ũrĩa waambĩrĩirie itũũra rĩa Zanoa. Nake Hodia akĩhikia mwarĩ wa nyina na Nahamu. Acio nĩo maarĩ kĩhumo kĩa njiarwa cia mbarĩ ya Agarimu arĩa maatũũraga itũũra rĩa Keila, na mbarĩ ya Amakathi arĩa maatũũraga itũũra rĩa Eshitemoa. Shimoni aarĩ ithe wa ariũ ana, Amunoni, Rina, Beni-Hanani na Tiloni. Ishi aarĩ ithe wa ariũ eerĩ, Zohethu na Beni-Zohethu. Njiarwa cia Sela. Njiarwa cia Sela mũrũ wa Juda nĩ Eri ũrĩa waambĩrĩirie itũũra rĩa Leka, na Lada ũrĩa waambĩrĩirie itũũra rĩa Maresha, o na mbarĩ ya arĩa maathondekaga nguo cia gatani arĩa maatũũraga itũũra rĩa Bethi-Ashibea, Jokimu na andũ arĩa maatũũraga itũũra rĩa Kozeba, Joashu na Sarafi ũrĩa wahikirie atumia a Moabi na agĩcooka agĩtũũra Bethilehemu. Maũndũ maya nĩmo ma tene mũno. Maũndũ maya nĩ ma tene mũno. Andũ acio moombagĩra mũthamaki indo cia rĩũmba na maikaraga Netaimu na Gedera. Njiarwa cia Simeoni. Simeoni aarĩ ithe wa ariũ atano: Nemueli, Jamini, Jaribu, Zera na Shaulu. Shaulu aarĩ ithe wa Shalumu, nake Shalumu aarĩ ithe wa Mibisamu, nake Mibisamu aarĩ ithe wa Mishima, nake Mishima aarĩ ithe wa Hamueli, nake Hamueli aarĩ ithe wa Zakuru, nake Zakuru aarĩ ithe wa Shimei, nake Shimei aarĩ ithe wa ariũ 16 na airĩtu atandatũ. No rĩrĩ, andũ a nyũmba yao matiaciarire ciana nyingĩ, naguo mũhĩrĩga wa Simeoni ndũigana kuongerereka. ta wa Juda. Nacio njiarwa icio, o nginyanagia matukũ-inĩ ma Mũthamaki Daudi, ciatũũraga matũũra-inĩ maya: Beerisheba, Molada, Hazari-Shuali, Biliha, Ezemu, Toladi, Bethueli, Horima, Zikilagi, Bethi-Marikabothu, Hazari-Susimu, Bethi-Biri na Shaaraimu. Hamwe na matũũra macio nĩ kwarĩ na mangĩ matano kũrĩa ciatũũraga, namo nĩ Etamu, Aini, Rimoni, Tokeni, na Ashani, na tũtũũra tũrĩa twathiũrũrũkĩirie mĩciĩ ĩyo o nginya Barathu. Macio nĩmo matũũra marĩa ciatũũraga, na maandĩkĩtwo hamwe na mĩciĩ yao. Aya nao nĩo atongoria a mbarĩ ciao: Meshobabu, Jamuleki, Joashu mũrũ wa Amazia, Joeli na Jehu mũrũ wa Joshibia mũrũ wa Seraia mũrũ wa Asieli, Elioenai, Jaakoba, Jeshohaia, Asaia, Adieli, Jesimieli, Benaia na Aziza mũrũ wa Sifi mũrũ wa Aloni, mũrũ wa Jedaia, mũrũ wa Shimuri, mũrũ wa Shemaia. Tondũ wa ũrĩa andũ aya maathiiaga magĩthegeaga, magĩkĩhurunjũka na mwena wa ithũĩro magĩkinya hakuhĩ na itũũra rĩa Gerari, nĩguo makarĩithagia ũhiũ wao na mwena wa irathĩro wa gĩtuamba kĩrĩa itũũra rĩu rĩakĩtwo. Nao magĩkĩona kũndũ kwarĩ kũnoru gwa kũrĩithio kũu gĩtuamba-inĩ kĩu, na bũrũri warĩ mwaraganu, ũkahoorera na ũkagĩa na thayũ. Na rĩrĩ, andũ arĩa maatũũraga kuo tene maarĩ njiarwa cia Hamu. Matukũ-inĩ ma Hezekia mũthamaki wa Juda, andũ acio magwetetwo hau igũrũ maathiire Gerari, magĩthũkangia hema na nyũmba cia andũ arĩa maatũũraga kuo, magĩkĩingata andũ acio, magĩgĩtũũra kuo tondũ kwarĩ kwega gwa kũrĩithagia. Na rĩrĩ, andũ angĩ 500 a mũhĩrĩga wa Simeoni magĩthiĩ na mwena wa na irathĩro magĩkinya Edomu, nao maatongoretio nĩ Pelatia, Nearia, Refaia na Uzieli, ariũ a Ishi. Nao maakinya kuo makĩũraga Aamaleki arĩa maatigarĩte, magĩgĩtũũra kuo, nao matũũraga kuo kinyagia ũmũthĩ. Ibuku rĩa mbere rĩa maũndũ ma matukũ ma tene 5. Njiarwa cia Rubeni. Ici nĩcio njiarwa cia Rubeni, irigithathi rĩa Jakubu. Na rĩrĩ, tondũ Rubeni nĩakomire na mũtumia ũmwe wa kũigwo wa ithe, nĩatunyirwo ũrigithathi ũkĩheo Josefu. Na rĩrĩ, nĩ thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa Juda kuoimire mũtongoria wa mĩhĩrĩga yothe, tondũ nĩguo wagĩire na hinya. Rubeni, irigithathi rĩa Jakubu, aarĩ ithe wa ariũ ana: Hanoku, Palu, Hezironi na Karimi. Ici nĩcio njiarwa cia Joeli, kuuma rũciaro rũmwe nginya rũrĩa rũngĩ. Joeli aarĩ ithe wa Shemaia, Shemaia aarĩ ithe wa Gogu, Gogu aarĩ ithe wa Shemei, Shemei aarĩ ithe wa Mika, Mika aarĩ ithe wa Reaia, Reaia aarĩ ithe wa Baali, Baali aarĩ ithe wa Bela. Na rĩrĩ, Bela nĩwe warĩ mũtongoria wa mũhĩrĩga, no nĩanyiitirwo nĩ Tiligathu-Pileseri mũthamaki wa Asiria, agĩthaamio. Nao andũ arĩa maarĩ atongoria a mbarĩ thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa Rubeni maarĩ Jeieli na nĩwe warĩ mũnene wao, Zekaria, Bela mũrũ wa Azazu, na mũcũkũrũ wa Shema wa mbarĩ ya Joeli ĩrĩa yatũũraga Aroeri o nginya Nebo na Baali-Meoni, tondũ wa ũrĩa mbarĩ ĩyo yarĩ na mahiũ maingĩ bũrũri-inĩ wa Gileadi, ĩkĩĩgwatĩra o na mwena wa irathĩro wa werũ ũcio wothe o nginya Rũũĩ-inĩ rwa Farati. Ningĩ matukũ-inĩ ma Mũthamaki Saũlũ, mũhĩrĩga ũcio wa Rubeni nĩwatharĩkĩire njiarwa cia Hagari, ũgĩciũraga, ũgĩtũũra bũrũri-inĩ wacio mwena wa irathĩro wa Gileadi. Njiarwa cia Gadi. Na rĩrĩ, mũhĩrĩga wa Gadi watũũrire bũrũri wa Bashani, ũrĩa ũrĩ na mwena wa na rũgongo wa mũhĩrĩga wa Rubeni, o nginya Saleka na mwena wa na irathĩro. Nake Joeli nĩwe warĩ mũnene wao, nake Shafamu nĩwe warĩ mũnyinyi wake. Nao Janai na Shafatu nĩo maambĩrĩirie mbarĩ iria ingĩ ciatũũraga Bashani. Nao andũ a mĩhĩrĩga ĩyo ĩngĩ arĩa maatũũraga kuo maarĩ a mbarĩ ici mũgwanja: mbarĩ ya Mikaeli, Meshulamu, Sheba, Jorai, Jakani, Zia, na Eberi. Acio maarĩ njiarwa cia Abihaili mũrũ wa Huri, Huri mũrũ wa Jaroa, Jaroa mũrũ wa Gileadi, Gileadi mũrũ wa Mikaeli, Mikaeli mũrũ wa Jeshishai, Jeshishai mũrũ wa Jahado, nake Jahado mũrũ wa Buzi. Ahi mũrũ wa Abidieli na mũcũkũrũ wa Guni, nĩwe warĩ mũtongoria wa mbarĩ icio. Mbarĩ icio ciatũũraga Gileadi na Bashani, matũũra-inĩ makuo, o na bũrũri wothe wa Sharoni ũrĩa warĩithagio. Rekondi icio ciothe ciacookanĩrĩirio matukũ-inĩ ma Jothamu mũthamaki wa Juda na ma Jeroboamu wa Keerĩ mũthamaki wa Isiraeli. Mbũtũ cia ita cia mĩhĩrĩga ya mwena wa na irathĩro. Na rĩrĩ, nĩ kwarĩ thigari 44,760 kuuma mũhĩrĩga-inĩ wa Rubeni, na wa Gadi, na nuthu-inĩ ya mũhĩrĩga wa Manase, iria ciarĩ njamba cia kũrũa na hiũ cia njora, ngo, na mota. Nĩcioimagarire igĩthiĩ kũrũa na mĩhĩrĩga ya Hagari, na nĩyo Jeturu, Nafishi, na Nodabu. Nacio igĩkĩĩhoka Ngai na ikĩmũhooya aciteithie, nake Ngai akĩigua mahooya macio, agĩtũma ihoote njiarwa cia Hagari o na arĩa maaciteithagĩrĩria. Nacio igĩcooka igĩtaha kuuma gwĩ thũ icio ciacio ngamĩĩra 50,000, ng'ondu 2,500, ndigiri 2,000, na mĩgwate 100,000. Ningĩ ikĩũraga thigari cia thũ nyingĩ, nĩ ũndũ nĩciarũaga Ngai arĩ mwena wacio. Nayo mĩhĩrĩga ĩyo ĩgĩthiĩ gũtũũra bũrũri-inĩ ũcio o nginya hĩndĩ ya ithaamĩrio. Nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase ya mwena wa na irathĩro. Nao andũ a nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase magĩtũũra bũrũri-inĩ wa Bashani o nginya Baali-Herimoni, Seniru, o na mwena wa na rũgongo wa kĩrĩma kĩa Herimoni. Nao magĩkĩingĩha mũno. Aya nao nĩo atongoria a mbarĩ icio: Eferi, Ishi, Elieli, Azireeli, Jeremia, Hodavia na Jadieli. Andũ acio maarĩ thigari njorua na atongoria maarĩ igweta a mbarĩ ciao. Mĩhĩrĩga ya mwena wa na irathĩro gũthaamio. Nao andũ acio makĩremera Ngai wa maithe mao, makĩmũtirika, makĩambĩrĩria gũthathaiya ngai cia mĩhianano cia andũ a ndũrĩrĩ iria Ngai aingatĩte kuuma kuo. Kwoguo Ngai akĩhe Puli mũthamaki wa Asiria na nowe Tigilathu-Pileseri hinya wa gũtharĩkĩra bũrũri wao. Nake agĩthaamia mũhĩrĩga wa Rubeni, wa Gadi na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase, akĩmĩtwara ĩgatũũre Hala, Haboru, Hara, o na hakuhĩ na rũũĩ rwa Gozani, na nokuo itũire nginyagia ũmũthĩ. Ibuku rĩa mbere rĩa Maũndũ ma Matukũ ma Tene ithathatũ. Mũtaratara wa athĩnjĩri-Ngai. Na rĩrĩ, Lawi aarĩ ithe wa ariũ atatũ, nao nĩo Gerishoni, Kohathu, na Merari. Kohathu aarĩ ithe wa ariũ ana, nao nĩo Amuramu, Iziharu, Heburoni na Uzieli. Amuramu aarĩ ithe wa ariũ eerĩ, nao nĩo Harũni na Musa, na nĩ aarĩ na mũirĩtu ũmwe wetagwo Miriamu. Harũni aarĩ ithe wa ariũ ana, nao nĩo Nadabu, Abihu, Eliazaru na Ithamaru. Nacio njiarwa cia Eliazaru, kuuma rũciaro rũmwe kinyagia rũrĩa rũngĩ, ciahaanaga ta ũũ: Eliazaru aarĩ ithe wa Finehasi, Finehasi aarĩ ithe wa Abishua, Abishua aarĩ ithe wa Buki, Buki aarĩ ithe wa Uzi, Uzi aarĩ ithe wa Zerahia, Zerahia aarĩ ithe wa Meraothu, Meraothu aarĩ ithe wa Amaria, Amaria aarĩ ithe wa Ahitubu, Ahitubu aarĩ ithe wa Zadoku, Zadoku aarĩ ithe wa Ahimaazu, Ahimaazu aarĩ ithe wa Azaria, Azaria aarĩ ithe wa Johanani, Johanani aarĩ ithe wa Azaria, ũrĩa watungataga e mũthĩnjĩri-Ngai hekarũ-inĩ ĩrĩa Mũthamaki Solomoni aakire Jerusalemu. Azaria aarĩ ithe wa Amaria, Amaria aarĩ ithe wa Ahitubu, Ahitubu aarĩ ithe wa Zadoku, Zadoku aarĩ ithe wa Shalumu, Shalumu aarĩ ithe wa Hilikia, Hilikia aarĩ ithe wa Azaria, Azaria aarĩ ithe wa Seraia, Seraia aarĩ ithe wa Jehozadaku. Na rĩrĩ, Jehozadaku nĩathaamirio hamwe na andũ a Juda na a Jerusalemu arĩa Mwathani aatũmire mathaamio nĩ Mũthamaki Nebukadinezaru. Njiarwa ingĩ cia Lawi. Lawi aarĩ ithe wa ariũ atatũ, nao nĩo Gerishoni, Kohathu na Merari. Gerishoni aarĩ ithe wa Libini na Shimei. Kohathu aarĩ ithe wa Amuramu, Iziharu, Heburoni na Uzieli. Nake Merari aarĩ ithe wa Mahili na Mushi. Njiarwa cia Gerishoni kuuma rũciaro rũmwe kinyagia rũrĩa rũngĩ ciahaanaga ta ũũ: Gerishoni aarĩ ithe wa Libini, Libini aarĩ ithe wa Jahathu, Jahathu aarĩ ithe wa Zima, Zima aarĩ ithe wa Joa, Joa aarĩ ithe wa Ido, Ido aarĩ ithe wa Zera, nake Zera aarĩ ithe wa Jeatherai. Njiarwa cia Kohathu kuuma rũciaro rũmwe kinyagia rũrĩa rũngĩ ciahaanaga ta ũũ: Kohathu aarĩ ithe wa Aminadabu, Aminadabu aarĩ ithe wa Kora, Kora aarĩ ithe wa Asiru, Asiru aarĩ ithe wa Elikana, Elikana aarĩ ithe wa Ebiasafu, Ebiasafu aarĩ ithe wa Aziru, Aziru aarĩ ithe wa Tahathu, Tahathu aarĩ ithe wa Urieli, nake Urieli aarĩ ithe wa Uzia, nake Uzia aarĩ ithe wa Shaulu. Elikana aarĩ ithe wa ariũ eerĩ, Amasia na Ahimothu. Njiarwa cia Ahimothu kuuma rũciaro rũmwe kinyagia rũrĩa rũngĩ ciahaanaga ta ũũ: Ahimothi aarĩ ithe wa Elikana, Elikana aarĩ ithe wa Zofai, Zofai aarĩ ithe wa Nahathu, Nahathu aarĩ ithe wa Eliabu, Eliabu aarĩ ithe wa Jerohamu, nake Jerohamu aarĩ ithe wa Elikana. Samueli aarĩ ithe wa ariũ eerĩ, Joeli nĩwe warĩ irigithathi, nake Abija nĩwe warĩ mũnyinyi. Njiarwa cia Merari kuuma rũciaro rũmwe kinyagia rũrĩa rũngĩ ciahaanaga ta ũũ: Merari aarĩ ithe wa Mahili, Mahili aarĩ ithe wa Libini, Libini aarĩ ithe wa Shimei, Shimei aarĩ ithe wa Uza, Uza aarĩ ithe wa Shimea, Shimea aarĩ ithe wa Hagai, nake Hagai aarĩ ithe wa Asaia. Aini a nyĩmbo a hekarũ. Nao andũ aya nĩo Mũthamaki Daudi aatuire marũmbũyagie ũini wa nyĩmbo handũ harĩa haathathayagĩrio kũu Jerusalemu thuutha wa ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro gũtoonyio ho. Nao nĩ gũtuanĩra maatuanagĩra ũini wa nyĩmbo kũu Hema-inĩ ya Gũtũnganwo, nginyagia rĩrĩa Mũthamaki Solomoni aakire hekarũ. Na rĩrĩ, mĩtaratara ya nyũmba cia arĩa maatungataga yarũmanĩrĩire ta ũũ: Mbarĩ ya Kohathu, mbarĩ ya Kohathu, Hemani mũrũ wa Joeli nĩwe warĩ mũinithia wa gĩkundi kĩa mbere. Nakĩo kĩhumo kĩa mũciĩ wake kĩoimanĩte na Jakubu, na gĩatariĩ ta ũũ: Hemani aarĩ mũrũ wa Joeli, Joeli aarĩ mũrũ wa Samueli, Samueli aarĩ mũrũ wa Elikana, Elikana mũrũ wa Jerohamu, Jerohamu mũrũ wa Elieli, Elieli mũrũ wa Toa, Toa mũrũ wa Zufi, Zufi mũrũ wa Elikana, Elikana mũrũ wa Mahathu, Mahathu mũrũ wa Amasia, Amasia mũrũ wa Elikana, Elikana mũrũ wa Joeli, Joeli mũrũ wa Azaria, Azaria mũrũ wa Zefania, Zefania mũrũ wa Tahathu, Tahathu mũrũ wa Asiru, Asiru mũrũ wa Ebiasafu, Ebiasafu mũrũ wa Kora, Kora mũrũ wa Iziharu, Iziharu mũrũ wa Kohathu, Kohathu mũrũ wa Lawi, nake Lawi mũrũ wa Jakubu. Nake Asafu nĩwe warĩ mũinithia wa gĩkundi gĩa keerĩ. Nakĩo kĩhumo kĩa mũciĩ wake kĩoimanĩte na Lawi na gĩatariĩ ta ũũ: Asafu aarĩ mũrũ wa Berekia, Berekia mũrũ wa Shimei, Shimei mũrũ wa Mikaeli, Mikaeli mũrũ wa Baseia, Baseia mũrũ wa Milikija, Milikija mũrũ wa Ethini, Ethini mũrũ wa Zera, Zera mũrũ wa Adaia, Adaia mũrũ wa Ethani, Ethani mũrũ wa Zima, Zima mũrũ wa Shemei, Shemei mũrũ wa Johathu, Jahathu mũrũ wa Gerishoni, nake Gerishoni mũrũ wa Lawi. Nake Ethani wa mbarĩ ya Merari nĩwe warĩ mũinithia wa nyĩmbo ya gĩkundi gĩa gatatũ. Nakĩo kĩhumo kĩa mũciĩ wake kĩoimanĩte na Lawi na gĩatariĩ ũũ: Ethani aarĩ mũrũ wa Kishi, Kishi aarĩ mũrũ wa Abudi, Budi mũrũ wa Maluku, Maluku aarĩ mũrũ wa Hashabia, Hashabia aarĩ mũrũ wa Amazia, Amazia mũrũ wa Hilikia, Hilikia aarĩ mũrũ wa Amuzi, Amuzi mũrũ wa Bani, Bani mũrũ wa Shemeru, Shemeru mũrũ wa Mahali, Mahali mũrũ wa Mushi, Mushi mũrũ wa Merari, nake Merari mũrũ wa Lawi. Nao Alawii acio angĩ makĩgaĩrwo mawĩra marĩa mangĩ mothe ma handũ harĩa haathathayagĩrio. Njiarwa cia Harũni. Na rĩrĩ, Harũni na ariũ ake nĩo maarutagĩra kĩgongona-inĩ magongona ma njino o na ma ũbani. Wĩra wao warĩ kũhingia maũndũ mothe ma gũthathaiya marĩa meekagĩrwo Handũ-harĩa-Hatheru-Mũno, o na kũruta magongona ma kũhoroheria Aisiraeli, o ta ũrĩa Musa ndungata ya Ngai aathanĩte gwĩkagwo. Ũyũ nĩguo mũtaratara wa njiarwa cia Harũni: Harũni aarĩ ithe wa Eleazaru, Eleazaru aarĩ ithe wa Finehasi, Finehasi aarĩ ithe wa Abishua, Abishua aarĩ ithe wa Buki, Buki aarĩ ithe wa Uzi, Uzi aarĩ ithe wa Zerahia, Zerahia aarĩ ithe wa Meraiothu, Meraiothu aarĩ ithe wa Amaria, Amaria aarĩ ithe wa Ahitubu, Ahitubu aarĩ ithe wa Zadoku, nake Zadoku aarĩ ithe wa Ahimaazu. Kũrĩa Alawii maatũũraga. Na rĩrĩ, ũyũ nĩguo bũrũri ũrĩa wagaĩirũo njiaro cia Haruni cia mbarĩ ya Kohathu. Mbarĩ ya Kohathu nĩyo yaheirũo igai rĩa mbere rĩa bũrũri ũrĩa wagaĩirũo Alawii. Bũrũri-inĩ wa Juda nĩmaheirwo Heburoni o na ithaka cia kũrĩithia iria ciagũthiũrũrũkĩirie. No rĩrĩ, mĩgũnda na tũtũũra twa itũũra rĩu twaheirwo Kalebu mũrũ wa Jefune. Na rĩrĩ, njiarwa cia Harũni ciaheirwo matũũra maya: Heburoni, itũũra rĩa kũũrĩrwo nĩ mũndũ oragana atekwenda, Jatiru, Libina, Eshitemoa, Hireni, Dibiri, Ashani na Bethi-Shemeshi. O na itũũra rĩaheanagwo hamwe na ithaka cia o itũũra rĩaheanagwo hamwe na ithaka ciarĩo cia kũrĩithia. Bũrũri wa Benjamini maaheirwo matũũra maya: Geba, Alemethu na Anathothu, hamwe na ithaka ciamo cia kũrĩithia. Matũũra mao mothe maarĩ 13. Andũ a mbarĩ ya Kohathu arĩa maatigarire maaheirwo matũũra 10 thĩinĩ wa bũrũri wa nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase ya mwena wa ithũĩro. O mũciĩ waheagwo itũũra na njĩra ya gũcuuka mĩtĩ. Nao andũ a mbarĩ ya Gerishoni maaheirwo matũũra 13 kũringana na mĩciĩ yao. Matũũra macio maaheanirwo bũrũri-inĩ wa Isakaru, Asheri, Nafutali na wa nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase ya mwena wa na irathĩro kũu Bashani. Andũ a mbarĩ ya Merari maaheirwo matũũra 12 bũrũri-inĩ wa Rubeni, wa Gadi na wa Zebuluni, o kũringana na mĩciĩ yao. Ũguo nĩguo andũ a Isiraeli maagaĩire Alawii matũũra o na ithaka cia kũrĩithia iria ciarigiicĩirie matũũra macio. Matũũra macio maagwetetwo hau kabere ma bũrũri wa Juda, Simeoni na Benjamini maaheanirwo na njĩra ya gũcuuka mĩtĩ. Ningĩ mĩciĩ ĩmwe ya mbarĩ ya Kohathu nĩyaheirwo matũũra na ithaka cia kũrĩithia bũrũri-inĩ wa Efiraimu, namo nĩmo Shekemu, itũũra rĩa kũũrĩrwo nĩ mũndũ oragana atekwenda, bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ irĩma nyingĩ mwena wa Efiraimu, Gezeri, Jokimeamu, Bethi-Horoni, Aijaloni na Gathu-Rimoni. Bũrũri-inĩ wa nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase ya mwena wa ithũĩro yaheirwo matũũra ma Aneri, Bileamu o hamwe na ithaka cia kũrĩithia. Nayo mĩciĩ ya mbarĩ ya Gerishoni yaheirwo matũũra na ithaka cia kũrĩithio ta ũũ: bũrũri wa nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase ya mwena wa irathĩro maaheirwo Golani thĩinĩ wa Bashani na Ashitorathu. Bũrũri wa Isakaru maaheirwo matũũra na ithaka cia kũrĩithia ta ũũ: Kedeshi, Daberathu, Ramothu na Anemu. Bũrũri-inĩ wa Asheri maaheirwo matũũra na ithaka cia kũrĩithia ta ũũ: Mashali, Abidoni, Hukoku na Rehobu. Bũrũri-inĩ wa Nafutali maaheirwo matũũra na ithaka cia kũrĩithia ta ũũ: Kedeshi thĩinĩ wa Galili, Hamoni na Kiriathaimu. Mĩciĩ ĩrĩa yatigarire ya mbarĩ ya Merari yaheirwo matũũra maya na ithaka cia kũrĩithia iria ciamarigiicĩirie. Bũrũri-inĩ wa Zebuluni yaheirwo Rimono na Taboru. Bũrũri-inĩ wa Rubeni na mwena wa na irathĩro wa Rũũĩ rwa Jorodani gũkuhĩ na itũũra rĩa Jeriko yaheirwo Bezeri werũ-inĩ, Jahaza, Kedemothu na Mefaathu. Bũrũri-inĩ wa Gadi yaheirwo matũũra na ithaka cia kũrĩithia ta ũũ: Ramothu bũrũri-inĩ wa Gileadi, Mahanaimu, Heshiboni na Jazeri. Ibuku rĩa mbere Maũndũ ma Matukũ ma Tene 7. Njiarwa cia Isakaru. Isakaru aarĩ ithe wa ariũ ana, nao nĩ Tola, Pua, Jashubu na Shimuroni. Tola aarĩ ithe wa ariũ atandatũ, nao nĩ Uzi, Refaia, Jerieli, Jahamai, Ibisamu na Shumueli. Acio nĩo maarĩ anene a mĩciĩ ya mbarĩ ya Tola, na maarĩ thigari ciarĩ igweta. Matukũ-inĩ ma Mũthamaki Daudi, njiarwa ciao ciarĩ 22,600. Uzi aarĩ ithe wa mũriũ ũmwe wetagwo Izirahia, nake Izirahia aarĩ ithe wa ariũ ana, nao nĩo Mikaeli, Obadia, Joeli na Ishia. Acio nĩo maarĩ anene a mĩciĩ yao. Nao makĩhikia atumia aingĩ, na magĩciara ciana nyingĩ mũno ũguo atĩ nĩkuoimire andũ 36,000 mangĩahotire gũtuĩka thigari. Nao andũ othe a mĩciĩ ya mũhĩrĩga wa Isakaru maarĩ 87,000 arĩa mangĩahotire gũtuĩka thigari. Njiarũa cia Benjamini na Dani. Benjamini aarĩ ithe wa ariũ atatũ, nao nĩo Bela, Bekeri, na Jediaeli. Bela aarĩ ithe wa ariũ atano, nao nĩo Eziboni, Uzi, Uzieli, Jerimothu na Iri. Acio nĩo maarĩ anene a mbarĩ ciao na maarĩ thigari ciarĩ igweta. Njiarũa-inĩ ciao kwarĩ andũ 22,034 arĩa mangĩahotire gũtuĩka thigari. Bekeri aarĩ ithe wa ariũ kenda, nao nĩo Zemira, Joashu, Eliezeri, Elioenai, Umuri, Jeremothu, Abija, Anathothu, na Alemethu. Nao andũ othe a mbarĩ ciao arĩa mangĩahotire gũtuĩka thigari maarĩ 20,200. Jediaeli aarĩ ithe wa mũriũ ũmwe wetagwo Bilihani. Nake Bilihani aarĩ ithe wa ariũ mũgwanja, nao nĩo Jeushi, Benjamini, Ehudi, Kenaana, Zethani, Tarishishi, na Ahishaharu. Acio nĩo maarĩ anene a mbarĩ ciao, na othe maarĩ thigari ciarĩ igweta. Njiarũa-inĩ ciao nĩ kwarĩ na andũ 17,200 arĩa mangĩahotire gũtuĩka thigari. O nao Shupimu na Hupimu maarĩ a mũhĩrĩga ũcio. Dani aarĩ ithe wa mũriũ ũmwe wetagwo Hushimu. Njiarũa cia Nafitali. Nafitali aarĩ ithe wa ariũ ana, nao nĩo Jahazieli, Guni, Jezeri na Shalumu. Acio maarĩ njiarũa cia Biliha. Njiarũa cia Manase. Na rĩrĩ, Manase aarĩ na mũtumia wa kũigwo, Mũaramia, nake akĩmũciarĩra ariũ eerĩ, Aisiraeli na Makiru. Nake Makiru aarĩ ithe wa Gileadi. Na rĩrĩ, Makiru nĩagũranĩire Hupimu na Shupimu, mwarĩ wa nyina na Makiru, wetagwo Maaka. Mũriũ wa keerĩ wa Makiru eetagwo Zelofehadi. Zelofehadi aarĩ o na airĩtu atheri. Maka mũtumia wa Makiru aaciarire ariũ eerĩ, nao nĩo Pereshu na Shereshu. Pereshu aarĩ ithe wa ariũ eerĩ, nao nĩo Ulamu na Rekemu. Ulamu aarĩ ithe wa mũriũ wetagwo Bedani. Icio nĩcio njiarũa cia Gileadi mũrũ wa Makiru na mũcũkũrũ wa Manase. Na rĩrĩ, Gileadi aarĩ na mwarĩ wa nyina wetagwo Hamolekethu, nake agĩciara airĩtu atatũ, nao nĩo Na rĩrĩ, Gileadi aarĩ na mwarĩ wa nyina wetagwo Hamolekethu, nake agĩciara ariũ atatũ, nao nĩo Ishihodu, Abiezeri, na Mahala. Shemida aarĩ ithe wa ariũ ana, nao nĩo Ahiani, Shekemu, Liki na Aniamu. Njiarũa cia Iburahĩmu. Ici nĩcio njiarũa cia Iburahĩmu kuuma rũciaro-inĩ rũmwe kinyagia rũrĩa rũngĩ. Iburahĩmu aarĩ ithe wa Shuthela, Shuthela aarĩ ithe wa Beredi, Beredi aarĩ ithe wa Tahathu, Tahathu aarĩ ithe wa Eliada, Eliada aarĩ ithe wa Tahathu, Tahathu aarĩ ithe wa Zabadu, Zabadu aarĩ ithe wa Shuthela. Iburahĩmu aarĩ ithe wa ariũ angĩ Iburahĩmu nĩ na ariũ Iburahĩmu aarĩ ithe wa ariũ angĩ eerĩ, nao nĩo Ezeri na Eliedi, arĩa mooragirwo nĩ andũ a bũrũri wa Gathu nĩ ũndũ wa kũiya ng'ombe ciao. Nake Iburahĩmu ithe wao akĩmarĩrĩra matukũ maingĩ, nao andũ ao magĩũka kũmũhooreria. Thuutha ũcio Iburahĩmu agĩkoma na mũtumia wake, nake akĩgĩa nda, agĩciara kaana ga kahĩĩ, magĩgatua Beria, nĩ ũndũ wa mũtino ũrĩa wakorete mũciĩ wao. Iburahĩmu nĩ aarĩ na mwarĩ wetagwo Shera, ũrĩa waakire Bethi-Horoni ya na rũgongo na Bethi-Horoni ya na kĩanda, na agĩaka itũũra rĩa Uzeni-Shera. Ningĩ Iburahĩmu aarĩ na mũriũ ũngĩ wetagwo Refa. Refa aarĩ ithe wa Resefu, Resefu aarĩ ithe wa Tera, Tera aarĩ ithe wa Tahani, Tahani aarĩ ithe wa Ladini, Ladini aarĩ ithe wa Amihudi, Amihudu aarĩ ithe wa Elishama, Elishama aarĩ ithe wa Nuni, nake Nuni aarĩ ithe wa Joshua. Naguo bũrũri ũrĩa meegwatĩire na magĩtũũra wahĩmbĩirie Betheli o hamwe na matũũra marĩa maagũthiũrũrũkĩirie, ũgathiĩ na mwena wa na irathĩro nginyagia Naarani, nakuo mwena wa ithũĩro wathiĩte nginyagia Gezeri na matũũra marĩa maagũthiũrũrũkĩirie. O na nĩwahĩmbĩirie matũũra ma Shekemu na Aya na matũũra marĩa maathiũrũrũkĩirie. Ningĩ nĩwahakaine na njiarwa cia Manase iria ciatũũraga matũũra ma Bethi Shani, Taanaka, Megido, na Dori na tũtũũra twamo. Kũndũ kũu guothe nĩkuo njiarwa cia Josefu mũrũ wa Jakubu ciatũũraga. Njiarwa cia Asheri. Na rĩrĩ, Asheri aarĩ ithe wa ariũ ana, nao nĩo Imuna, Ishiva, Ishivi na Beria. Nĩarĩ na mũirĩtu wetagwo Sera. Beria aarĩ ithe wa ariũ eerĩ, nao nĩo Heberi na Malikieli. Malikieli nĩwe waambĩrĩirie itũũra rĩa Birizaithu. Heberi aarĩ ithe wa ariũ atatũ, nao nĩo Jefileti, Shomeri na Hothamu. Nĩarĩ na mũirĩtu wetagwo Shua. Jafileti aarĩ ithe wa ariũ atatũ, nao nĩo Pasaka, Bimihali na Ashavathu. Mũrũ wa nyina Shemeru aarĩ ithe wa ariũ atatũ, nao nĩo Rohaga, Jehuba na Aramu. Mũrũ wa nyina Hothamu aarĩ ithe wa ariũ ana, nao nĩo Zofa, Imuna, Sheleshu na Amali. Nake Zofa aarĩ ithe wa Shua, Harineferi, Shuali, Beri, Imura, Bezeri, Hodu, Shama, Shilusha, Ithurani na Bera. Na rĩrĩ, Jetheri aarĩ ithe wa Jefune, Pisipa na Ara. Nake Ura aarĩ ithe wa Ara, Hanieli na Rizia. Icio ciothe nĩcio ciarĩ njiarwa cia Asheri. Acio nĩo maarĩ anene a mbarĩ ciao, njamba cia ita na atongoria a bata. Njiarwa-inĩ icio ciothe cia Asheri nĩ kwarĩ andũ 26,000 arĩa mangĩahotire gũtuĩka thigari. Ibuku rĩa mbere Maũndũ ma Matukũ ma Tene 8. Njiarwa cia Benjamini. Na rĩrĩ, Benjamini aarĩ ithe wa ariũ atano, nao maarũmanĩrĩire ta ũũ: Bela, Ashibeli, Ahara, Noha na Rafa. Nake Bela aarĩ ithe wa Adari, Gera, Abihudu, Abishua, Naamani, Ahoa, Gera, Shefufani na Huramu. Ehudi aarĩ ithe wa Naamani, Ahija na Gera. Acio nĩo maarĩ anene a mbarĩ cia maithe iria ciatũũraga Geba, iria ciacookire kũingatwo igĩthiĩ gũtũũra Manahathu. Na rĩrĩ, Gera, ithe wa Uza na Ahihudu, nĩwe wamatongoririe kũũra maingatwo. Na rĩrĩ, Shaharaimu aarĩkia gũtigana na atumia ake eerĩ, Hushimu na Baara, agĩthiĩ gũtũũra bũrũri-inĩ wa Moabi. Arĩ kũu akĩhikia Hodeshu, na makĩgĩa na ariũ 7, nao nĩo Jababu, Zibia, Mesha, Malikamu, Jeuzu, Sakia na Mirima. Acio othe nĩo maatuĩkire anene a mbarĩ ciao. Ningĩ Shaharaimu na Hushimu nĩmaciarĩte ariũ eerĩ, nao nĩo Abitura na Elipaali. Nake Elipaali aarĩ ithe wa ariũ atatũ, nao nĩo Eberi, Mishamu na Shemedi. Shemedi nĩwe waakire itũũra rĩa Ono na rĩa Lodi, o na tũtũũra tũrĩa twathiũrũrũkĩirie matũũra macio. Njiarwa cia Benjamini iria ciatũũraga Gathu na Aijaloni. Na rĩrĩ, Beria na Shema nĩo maarĩ anene a mbarĩ iria ciatũũraga Aijaloni, na nĩo maingatire andũ arĩa maatũũraga itũũra rĩa Gathu. Beria aarĩ ithe wa Ahio, Shashaka, Jeremothu, Zebadia, Aradi, Ederi, Makieli, Ishipa na Joha. Njiarwa cia Benjamini iria ciatũũraga Jerusalemu. Na rĩrĩ, njiarwa imwe cia Elipaali ciarĩ Zebadia, Meshulamu, Hiziki, Heberi, Ishimerai, Izilia na Jobabu. Nacio njiarwa imwe cia Shimei ciarĩ Jakimu, Zikiri, Zabedi, Elienai, Zilithai, Elieli, Adaia, Beraia na Shimirathu. Nacio njiarwa imwe cia Shashaka ciarĩ Ishipani, Eberi, Elieli, Abidoni, Zakiri, Hanamu, Hanaia, Elamu, Anithothija, Efideia na Penueli. Na rĩrĩ, njiarwa cia Jerohamu ciarĩ Shamusherai, Sheharia, Athalia, Jareshia, Elija na Zikiri. Acio nĩo maarĩ anene a njiarwa cia mbarĩ ciao, na othe maatũũraga Jerusalemu. Njiarwa cia Benjamini iria ciatũũraga Gibeoni na Jerusalemu. Jaeli nĩwe waambĩrĩirie itũũra rĩa Gibeoni, na nokuo atũũraga. Mũtumia wake eetagwo Maaka. Ciana ciake ciarũmanĩrĩire ta ũũ: Abidoni nĩwe warĩ wa irigithathi, agacokwo nĩ Zuru, Kishu, Bali, Nadabu, Gedori, Ahio, Zekeri, na Mikilothu ithe wa Shimea. Njiaro icio ciothe ciatũũraga Jerusalemu hakuhĩ na mbarĩ iria ingĩ ciao. Njiaro cia Mũthamaki Saũlũ. Atĩrĩrĩ, Neri aarĩ ithe wa Kishu, Kishu aarĩ ithe wa Saũlũ. Saũlũ aarĩ ithe wa ariũ ana, nao nĩo Jonathani, Malikishua, Abinadabu na Eshibaali. Nake Jonathani aarĩ ithe wa Meribu-Baali, nake Meribu-Baali aarĩ ithe wa Mika. Nake Mika aarĩ ithe wa ariũ ana, nao nĩo Pithoni, Meleku, Terea na Ahazu. Nake Ahazu aarĩ ithe wa Jehoada, Jehoada aarĩ ithe wa ariũ atatũ, nao nĩo Alemethu, Azamavethu, Zimuri. Zimuri aarĩ ithe wa Moza, Moza aarĩ ithe wa Binea, Binea aarĩ ithe wa Rafa, Rafa aarĩ ithe wa Eleasa, nake Eleasa aarĩ ithe wa Azeli. Nake Ezeri aarĩ ithe wa ariũ atandatũ, nao nĩo Azirikamu, Bokeru, Ishumaeli, Shearia, Obadia, na Hanamu. Nake Esheku mũrũ wa ithe na Azeli aarĩ ithe wa ariũ atatũ, na maarũmanĩrĩire ta ũũ: Ulamu, Jeushi, na Elifeleti. Nao ariũ a Ulamu maarĩ thigari njorua, o na arathi na mĩguĩ maarĩ igweta. Nake aarĩ na ariũ na tũcũkũrũ 150. Acio othe magwetetwo maarĩ a mũhĩrĩga wa Benjamini. Ibuku rĩa mbere Maũndũ ma Matukũ ma Tene 9 Andũ arĩa macookire kuuma ithamĩrio. Na rĩrĩ, andũ othe a Isiraeli maandĩkĩtwo kũringana na ndĩra ciao, na ũhoro ũcio wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa athamaki a Isiraeli. Andũ a Juda nĩmatahĩtwo magatwarwo Babuloni nĩ ũndũ wa mehia mao. Na rĩrĩ, andũ a mbere gũcooka ũgai-inĩ na matũũra-inĩ mao nĩ Isiraeli o ũguo, athĩnjĩri-Ngai, Alawii, o na ndungata cia hekarũ. Na rĩrĩ, andũ amwe a mũhĩrĩga wa Juda, Benjamini, Efiraimu na Manase maathiire gũtũũra Jerusalemu. Andũ a mũhĩrĩga wa Juda arĩa maathiire gũtũũra Jerusalemu maarĩ mĩciĩ 690. Na rĩrĩ, njiarwa cia Perezu mũrũ wa Juda ciatongoretio nĩ Uthai mũrũ wa Amihudi, na mũcũkũrũ wa Omuri. Nake Omuri aarĩ mũrũ wa Imuri na mũcũkũrũ wa Bani. Nacio cia Shela mũrũ wa Juda ciatongoretio nĩ Asaia na nĩwe warĩ mũnene wa mbarĩ yao. Nacio cia Zera mũrũ ũcio ũngĩ wa Juda ciatongoretio nĩ Jeuri. Andũ a mũhĩrĩga wa Benjamini arĩa maathiire gũtũũra Jerusalemu nĩ Saũlũ mũrũ wa Meshulamu na mũcũkũrũ wa Hodavia mũrũ wa Hasenua, Ibinei mũrũ wa Jerohamu, Ela mũrũ wa Uzi na mũcũkũrũ wa Mikiri, Meshulamu mũrũ wa Shefatia, Shefatia mũrũ wa Reuli, Reuli mũrũ wa Ibinija. Andũ a mũhĩrĩga ũcio wa Benjamini arĩa maathiire gũtũũra Jerusalemu maarĩ mĩciĩ 956, nao acio othe magwetetwo hau igũrũ nĩo maarĩ anene a mĩciĩ. Athĩnjĩri-Ngai arĩa maathiire gũtũũra Jerusalemu. Athĩnjĩri-Ngai arĩa maathiire gũtũũra Jerusalemu nao nĩ aya: Jedaia, Jehoiaribu, Jakini, Azaria ũrĩa warĩ mũnene wa hekarũ, mũrũ wa Hilikia, Hilikia mũrũ wa Meshalumu, Meshalumu mũrũ wa Zadoku, Zadoku mũrũ wa Meraiothu, Meraiothu mũrũ wa Ahitubu, Adaia mũrũ wa Jerohamu, Jerohamu mũrũ wa Pashuri, Pashuri mũrũ wa Malikija, Maasai mũrũ wa Adieli, Adieli mũrũ wa Jahazera, Jahazera mũrũ wa Meshalumu, Meshalumu mũrũ wa Meshilemithu, Meshilemuthu mũrũ wa Imeri. Athĩnjĩri-Ngai 1760 maarĩ anene a mĩciĩ na maarĩ njorua cia kũruta mawĩra ma hekarũ. Alawii arĩa maathiire gũtũũra Jerusalemu. Alawii arĩa maathiire gũtũũra Jerusalemu nĩ Shemaia mũrũ wa Hashubu, Hashubu mũrũ wa Azirikamu, Azirikamu mũrũ wa Hashabia wa mbarĩ ya Merari, Bakabakari, Helushu na Galali, Matania mũrũ wa Mika, Mika mũrũ wa Zikiri, Zikiri mũrũ wa Asafu, Obadia mũrũ wa Shemaia, Shemaia mũrũ wa Galali, Galali mũrũ wa Jeduthuni, Berekia mũrũ wa Asa na mũcũkũrũ wa Elikana, ũrĩa watũũraga matũũra ma rũgongo rwa Netofa. Arangĩri a hekarũ arĩa maathiire gũtũũra Jerusalemu. Aya nao nĩo arangĩri a hekarũ arĩa maathiire gũtũũra Jerusalemu: Shalumu, Akubu, Tilimoni, Ahimani na andũ a nyũmba ya maithe mao. Nake Shalumu nĩwe warĩ mũnene wao. Mbere ĩyo nĩo maarangagĩra kĩhingo gĩa kwa mũthamaki kĩa mwena wa irathĩro. Ningĩ no-o maarĩ arangĩri a ihingo cia kũrĩa Alawii maikaraga. Na rĩrĩ, Shalumu mũrũ wa Kore na mũcũkũrũ wa Ebiasafu maarĩ hamwe na mbarĩ yao ya Kora, na nĩo maarĩ arangĩri a kĩhingo gĩa gũtoonya hema-inĩ ya gũtũnganwo, o ta ũrĩa maithe mao maamenyagĩrĩra kambĩ ya Mwathani. Finehasi mũrũ wa Eleazaru aarĩ mũnene wao rĩmwe tene, Mwathani aarĩ hamwe nake. O nake Zekaria mũrũ wa Meshelemia aarĩ mũrangĩri wa kĩhingo gĩa gũtoonya hema-inĩ ya gũtũnganwo. Andũ acio othe maathuurĩtwo kũrangĩra ihingo, nao maarĩ 212. Nao maandĩkĩtwo kũringana na matũũra marĩa maatũũraga. Namo mawĩra macio ma bata ũguo maaheirwo maithe mao nĩ Mũthamaki Daudi na mũnabii Samũeli. Nao andũ acio, o hamwe na njiarwa ciao, magĩthiĩ na mbere kũruta wĩra na kũrangĩra ihingo icio cia hekarũ. Kwarĩ na ihingo inya, o kĩhingo kĩarorete na mwena wakĩo, ũguo nĩ ta kuuga mwena wa irathĩro, ithũĩro, rũgongo rwa mwena wa na kĩanda, ningĩ o na kĩhingo kĩrĩa na mũrangĩri ũrĩa warĩ ningĩ o kĩhingo kĩarĩ na mũrangĩri ũrĩa warĩ mũnene. Nao arangĩri acio maateithagĩrĩrio nĩ andũ a mbarĩ ciao arĩa maatũũranagia nao matũũra-inĩ mao, na maatuanagĩra mĩthenya 7 ya kũmateithĩrĩria mahinda mamwe na mamwe. Nao arangĩri acio ana anene a ihingo maarĩ Alawii, na nĩo maathanaga. Ningĩ nĩo maamenyagĩrĩra tũnyũmba tũrĩa twarĩ thĩinĩ wa hekarũ, o na harĩa mũthithũ wa bata wa hekarũ waigagwo. Nao maaikaraga hakuhĩ na hekarũ, tondũ warĩ wĩra wao wa kũmĩrangĩra na kũhingũra ihingo ciayo o rũcinĩ. Alawii arĩa angĩ. Alawii arĩa angĩ nĩo maarĩ amenyereri a indo iria ciahũthagĩrũo hĩndĩ ya gũthathaiya hekarũ-inĩ. Nĩo maacitaraga, ikiumio na igĩcokio. Amwe acio nĩo maarĩ amenyereri a indo iria ciarĩ nyamũre: mũtu ũrĩa mũhinyu, ndibei, maguta, ũbani, o na indo nungi wega. No warĩ wĩra wa athĩnjĩri-Ngai gũtukanagia indo icio nungi wega. Mũlawii ũmwe wetagwo Matithia, irigithathi rĩa Shalumu, wa mbarĩ ya Kora, nĩwe waheetwo wĩra wa gũkanda mĩgate ya magongona. Nayo mbarĩ ya Kohathu nĩyo yaheetwo wĩra wa gũthondeka mĩgate mĩtheru ĩrĩa yarutagĩrwo Ngai hekarũ-inĩ mĩthenya ya Thabatũ. Ningĩ nĩ kwarĩ na andũ amwe a mĩciĩ ya Alawii arĩa maaheetwo wĩra wa kũina nyĩmbo hekarũ-inĩ. Nao anene a mbarĩ ciao maatũũraga tũnyũmba-inĩ twa hekarũ, na gũtirĩ wĩra ũngĩ maarutaga, nĩ ũndũ nĩmangĩetirwo hĩndĩ o yothe mũthenya kana ũtukũ. Andũ acio nĩo maarĩ anene a mĩciĩ ya Alawii kũringana na ũrĩa njiarwa ciao ciatariĩ, na matũũraga Jerusalemu. Maithe na njiarwa cia Mũthamaki Saũlũ. Jeieli nĩwe waambĩrĩirie itũũra rĩa Gibeoni na nĩkuo atũũraga. Mũtumia wake eetagwo Maaka. Ciana ciake ciarũmanĩrĩire ta ũũ: Abidoni, Zuru, Kishu, Baali, Nadabu, Gedori, Ahio, Zekaria na Mikilothu ithe wa Shimea. Njiarwa icio ciothe ciatũũraga Jerusalemu hakuhĩ na mbarĩ iria ingĩ cia maithe macio. Neri aarĩ ithe wa Kishu, nake Kishu aarĩ ithe wa Saũlũ, nake Saũlũ aarĩ ithe wa ariũ ana, nao nĩo Jonathani, Malikishua, Abinadabu na Eshibaali. Jonathani aarĩ ithe wa Meribu-Baali, nake Meribu-Baali aarĩ ithe wa Mika. Mika aarĩ ithe wa ariũ ana, nao nĩo Pithoni, Meleku, Terea na Ahazu. Ahazu aarĩ ithe wa Jara, nake Jara aarĩ ithe wa ariũ atatũ, nao nĩo Alemethu, Azamavethu na Zimuri. Nake Zimuri aarĩ ithe wa Moza, Moza aarĩ ithe wa Binea, Binea aarĩ ithe wa Rafaia, Rafaia aarĩ ithe wa Eleasa, nake Eleasa aarĩ ithe wa Azeli. Azeli aarĩ ithe wa ariũ atandatũ, nao nĩo Azirikamu, Bokeru, Ishumaeli, Shearia, Obadia na Hanani. Ibuku rĩa mbere Maũndũ ma Matukũ ma Tene 10. Mũthamaki Saũlũ gũkua. Na rĩrĩ, Afilisti makĩhũũrana na Isiraeli kĩrĩma-inĩ kĩa Giliboa, nao andũ aingĩ mũno a Isiraeli makĩũragĩrwo kuo. Andũ acio angĩ makĩũra, o hamwe na Saũlũ na ariũ ake. Nao Afilisti makĩmateng'eria na makĩũraga ariũ a Saũlũ, Jonathani, Abinadabu, na Malikishua. Nayo mbaara ĩgĩkĩũmĩra Saũlũ mũno, nake akĩrathwo na mĩguĩ nĩ thũ ciake, agĩtihio mũno. Saũlũ agĩkĩĩra mwanake ũrĩa wamũkuuagĩra indo ciake cia mbaara atĩrĩ, Comora rũhiũ rwakwa rwa njora ũnjũrage, nĩgeetha andũ aya matatĩĩte Ngai matigooke manguucanĩrie manjũrage. No rĩrĩ, mwanake ũcio akĩigua guoya mũno gwĩka ũguo, kwoguo Saũlũ akĩoya rũhiũ rwake rwa njora akĩrũgwĩra. Mwanake ũcio wamũkuuagĩra indo ciake cia mbaara ona atĩ Saũlũ nĩakua, o nake akĩĩgũithĩria rũhiũ rwake rwa njora agĩkua. Ũguo nĩguo Saũlũ na ariũ ake atatũ maakuire. Na rĩrĩ, ũthamaki wa Saũlũ ũgĩgĩkinya mũthia, rĩrĩa Isiraeli arĩa maarĩ na mwena ũrĩa ũngĩ wa gĩtuamba kĩa Jezireeli maiguire atĩ mbũtũ ya ita ya Isiraeli nĩyora, na atĩ Saũlũ na ariũ ake nĩmakua, magĩtiganĩria matũũra mao, makĩũra. Nao Afilisti magĩthiĩ magĩikara matũũra-inĩ macio. Mũthenya ũrĩa warũmĩrĩire, Afilisti magĩthiĩ kũngania indo iria ciatigĩtwo nĩ andũ arĩa mooragĩtwo. Nao makĩona ciimbo cia Saũlũ na ariũ ake atatũ igũĩte kũu kĩrĩma-inĩ kĩa Giliboa. Magĩgĩtinia mũtwe wa Saũlũ, makĩmwaũra nguo ciake cia mbaara, magĩcoka magĩtũma andũ bũrũri-inĩ wothe wa Afilisti makamenyithanie ũhoro ũcio mwega kũrĩ ngai ciao cia mĩhianano o na kũrĩ andũ ao. Magĩcoka makĩiga indo ciake cia mbaara hekarũ-inĩ ĩmwe yao, naguo mũtwe wake makĩũcuuria hekarũ-inĩ ya Dagoni ngai yao. Rĩrĩa andũ a Jabeshi itũũra rĩa Gileadi maiguire ũrĩa Afilisti meekĩte Saũlũ, andũ arĩa maarĩ njamba magĩthiĩ, makĩgĩĩra kĩimba gĩa Saũlũ na ciimba cia ariũ ake, magĩcitwara Jabeshi, magĩcithika rungu rwa mũtĩ wa mũgandi, na makĩĩhinga kũrĩa irio mĩthenya mũgwanja. Ũguo nĩguo Saũlũ aakuire nĩ ũndũ wa kwaga kwĩhokeka harĩ Mwathani, kwaga gwathĩkĩra watho wake, na kũhooyaga kĩrĩra maroho ma andũ arĩa maakuĩte, handũ ha kũhooya Mwathani. Kwoguo Mwathani akĩmũũraga, naguo ũthamaki wake akĩũhe Daudi mũrũ wa Jesii. Ibuku rĩa mbere Maũndũ ma Matukũ ma Tene 11. Daudi gũtuĩka mũthamaki wa Isiraeli na Juda. Hĩndĩ ĩyo andũ othe a Isiraeli magĩthiĩ Heburoni kũrĩ Daudi makĩmwĩra atĩrĩ, Tũrĩ a mũthiimo ũmwe nawe, o na mwĩrĩ ũmwe. O na rĩrĩa Saũlũ aakoragwo arĩ mũthamaki witũ, wee nĩwe watongoragia andũ a Isiraeli magĩthiĩ mbaara-inĩ o na makĩinũka. Nake Mwathani Ngai waku agĩkwĩrĩra atĩ nĩũkarĩithagia andũ ake, na ũtuĩke mũtongoria wao. Tondũ ũcio atongoria othe a Isiraeli magĩthiĩ kwĩ Mũthamaki Daudi kũu Heburoni, nake agĩthondeka kĩrĩkanĩro nao, nao makĩmũitĩrĩria maguta, agĩtuĩka mũthamaki wa bũrũri wa Isiraeli, o ta ũrĩa Mwathani eeranĩire ahũthĩrĩte Samũeli. Nake Daudi na andũ othe a Isiraeli magĩthiĩ, magĩtharĩkĩra itũũra rĩa Jerusalemu. Hĩndĩ ĩyo itũũra rĩu rĩetagwo Jebusi, na Ajebusi arĩa maarĩ atũũri akuo kuuma o tene maatũũraga o kuo. Nao Ajebusi makĩĩra Daudi ndangĩtoonya kuo o na atĩa. No Daudi agĩtunyana itũũra rĩao rĩa Zayuni rĩrĩa rĩairigĩirwo na rũthingo rwa hinya, narĩo rĩgĩcooka gwĩtagwo itũũra rĩa Daudi. Nake Daudi akiuga atĩrĩ, Mũndũ wa mbere ũrĩa ũkũũmĩrĩria kũhũũra Ajebusi nĩwe ũgũtuĩka mũtongoria wa mbũtũ cia ita. Joabu ũrĩa nyina eetagwo Zeruia nĩwe warĩ wa mbere gwĩka ũguo, nake agĩtuuo mũtongoria. Nake Daudi agĩgĩtũũra itũũra-inĩ rĩu rĩairigĩirwo na rũthingo rwa hinya, narĩo rĩgĩcooka gwĩtwo itũũra rĩa Daudi. Agĩcooka akĩrĩakĩrĩra ambĩrĩirie na mwena wa na irathĩro wa kĩrĩma, tondũ nĩkuo thĩ yaraganĩte wega. Nake Joabu agĩcookereria itũũra rĩu kũrĩa gwatigarĩte. Nake Daudi agĩkĩrĩrĩria kũgĩa na hinya, nĩ ũndũ Mwathani Mwene-Hinya-Wothe aarĩ hamwe nake. Thigari cia Daudi iria ciarĩ njamba. Ũyũ nĩguo mũtaratara wa thigari cia Daudi iria ciarĩ igweta. Thigari ici, inyitanĩire na andũ arĩa angĩ a Isiraeli, nĩcio ciamũteithagĩrĩria gũtuĩka mũthamaki, o ta ũrĩa Mwathani eeranĩire. Nocio ciamũteithĩrĩirie nĩguo ũthamaki wake wĩhaande wega. Njamba ya mbere yetagwo Jashobeamu ya mbarĩ ya Ahakimoni. Nĩyo yarĩ mũnene wa anene arĩa angĩ a mbũtũ cia ita moĩkaine ta Njamba Ithatũ. Yahũũranire na andũ 300 ĩkĩmooraga othe na itimũ rĩayo mbaara-inĩ ĩmwe. Nayo njamba ya keerĩ thĩinĩ wa njamba icio ithatũ yetagwo Eliezeru mũrũ wa Dodo ya mbarĩ ya Ahohi. Hĩndĩ ĩmwe, ĩrĩ hamwe na Daudi nĩyarũire na Afilisti kũndũ gwetagwo Pasi-Damimu. Yarĩ handũ mũgũnda. waiyũire mbaarĩ, rĩrĩa Isiraeli maambĩrĩirie kũũra nĩ guoya. No yo hamwe na andũ ayo makĩrũgama mũgũnda-inĩ ũcio gatagatĩ, makĩhũũrana na Afilisti, nake mwathani akĩmahe ũhootani mũnene. Mũthenya ũmwe njamba ithatũ thĩinĩ wa anene 30 arĩa maarĩ njamba cia ita magĩikũrũka ngurunga-inĩ ya Adulamu kũrĩa Daudi aarĩ. Hĩndĩ ĩyo mbũtũ ya ita ya Afilisti yaakĩte kambĩ yayo gĩtuamba-inĩ kĩa Refaimu. Daudi aarĩ handũ kĩrĩma-inĩ hagitĩirwo na hinya, nakĩo gĩkundi kĩmwe kĩa mbũtũ cia ita cia Afilisti nĩgĩathiĩte gĩgaikara Bethilehemu. Nake Daudi akĩigua anyootiĩ mũno, akiuga atĩrĩ, “Naarĩ korwo ndona mũndũ ũngĩndehera maaĩ ma kũnyua kuuma gĩthima-inĩ kĩrĩa kĩrĩ kĩhingo-inĩ kĩa Bethilehemu!” Thigari iria ithatũ ciarĩ njamba igĩgĩtuĩkanĩria kambĩ-inĩ ya Afilisti, igĩtaha maaĩ kuuma gĩthima-inĩ, ikĩrehera Daudi. Nowe handũ ha kũmanyua, akĩmaita thĩ marĩ igongona kũrĩ mwathani. Akiuga atĩrĩ, “Niĩ ndingĩhota kũnyua maaĩ maya, tondũ ingĩĩka ũguo no ta kũnyua ingĩkorwo ngĩnyua thakame ya andũ aya megwĩtwarĩrĩire ũgwati-inĩ wa gĩkuũ.” Nĩ ũndũ ũcio ndaigana kũmanyua. Macio nĩmo maũndũ ma ũcamba marĩa thigari icio ithatũ njamba ciekire. Abishai mũrũ wa nyina na Joabu nĩwe warĩ mũtongoria wa thigari icio cioĩkaine ta njamba 30. Nake akĩhũũrana na andũ 300 arĩ na itimũ rĩake, akĩmooraga. Tondũ wa ũguo akĩĩgĩĩra igweta inene thĩinĩ wa njamba icio 30. Nĩwe warĩ igweta mũno thĩinĩ wa njamba icio 30, na kwoguo agĩgĩtuo mũnene wao. No rĩrĩ, ndaarĩ na igweta inene gũkĩra njamba iria cia mbere ithatũ. O nake Benaia mũrũ wa Jehoiada wa kuuma Kabizeli aarĩ mũthigari warĩ igweta mũno. Nĩekire ciĩko nyingĩ cia ũcamba, imwe ciacio irĩ ta ici: kũũraga thigari igĩrĩ ciarĩ igweta cia Moabi. Ningĩ hĩndĩ ĩmwe kwoiraga mbura ya mbarabu, nĩathiire agĩtoonya irima thĩinĩ, akĩũraga mũrũũthi kuo. Agĩcooka akĩũraga Mũmisiri, mũndũ warĩ na kĩũga kĩnene mũno, warĩ na ũraihu wa makĩria ma mita 2 na wariĩ na ũraihu wa mita ũraihu makĩria ma mita 2, na warĩ na itimũ inene. Benaia aamũtharĩkĩire na njũgũma, akĩhuria itimũ rĩrĩa aanyiitĩte na guoko, akĩmũũraga narĩo. Icio nĩcio ciĩko cia ũcamba iria Benaia, ũrĩa warĩ ũmwe wa njamba iria 30, eekire. Nĩwe wekĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa iria 30, no rĩrĩ, ndekĩrĩirwo mũno ta njamba iria ciarĩ cia mbere ithatũ. Nake Daudi akĩmũtua mũnene wa thigari iria ciamũrangagĩra. Thigari iria ingĩ ciarĩ njamba nĩ ici: Asaheli mũrũ wa nyina na Joabu, Elihanani mũrũ wa Dodo wa kuuma Bethilehemu, Shamothu kuuma Harodi, Helezu wa kuuma Peleti, Ira mũrũ wa Ikeshu wa kuuma Tekoa, Abiazeru wa kuuma Anathothu, Sibekai wa kuuma Husha, Ilai wa kuuma mbarĩ ya Ahohi, Maharai wa kuuma Netofa, Haledi mũrũ wa Baana wa kuuma Netofa, Ithai mũrũ wa Ribai wa kuuma Gibea bũrũri-inĩ wa Benjamini, Benaia wa kuuma Pirathoni, Hurai wa kuuma ituamba-inĩ cia Gaashu, Abieli wa kuuma Ariba, Azimavethu wa kuuma Bahurumu, Eliabu wa kuuma Shaaliboni, Hashemu wa kuuma Gizoni, Jonathani mũrũ wa Shagee wa kuuma Harari, Ahiamu mũrũ wa Sakaru wa kuuma Harari, Elifali mũrũ wa Uru, Heferi kuuma Mekera, Ahija wa kuuma Peloni, Heziro wa kuuma Karimeli, Naarai mũrũ wa Ezibai, Joeli mũrũ wa nyina na Nathani, Mibihari mũrũ wa Hagiri, Zeleku wa kuuma Amoni, Naharai ũrĩa wakuuagĩra Joabu indo cia mbaara wa kuuma Berothu, Ira na Garebu a kuuma Jitiri, Uria ũrĩa warĩ Mũhiti, Zabadu mũrũ wa Ahalai, Adina mũrũ wa Shiza, aarĩ mũtongoria ũmwe wa bata wa mũhĩrĩga wa Rubeni, na aarĩ na thigari ciake 30, Hanani mũrũ wa Maaka, Jehoshafatu kuuma Mithani, Uzia wa kuuma Ashitera, Shama na Jaeli, ariũ a Hothamu a kuuma Aroeri, Jediaeli na Joha, ariũ a Shimuri a kuuma Tizi, Elieli wa kuuma Mahava, Jeribai na Joshavia, ariũ a Elianamu, Ithima wa kuuma Moabi, Elieli, Obedi na Jaasieli a kuuma Zoba. Ibuku rĩa mbere rĩa maũndũ ma matukũ ma tene 12. Andũ a mbere a mũhĩrĩga wa Benjamini kũrũmĩrĩra Daudi. Na rĩrĩ, Daudi aatũũraga Zikilagi, ehithĩte Mũthamaki Saũlũ. Arĩ o kũu, thigari nyingĩ njamba na njĩhokeku igĩũka kũrĩ we ciumĩte mũhĩrĩga-inĩ wa Benjamini, ũrĩa warĩ wa Saũlũ. Ciarĩ njorua cia gũikia mĩguĩ o na gũikia mahiga na kĩgũtha na guoko kwa ũrĩo kana kwa ũmotho. Nao atongoria a thigari icio maarĩ Ahiezeri na Joashu, ariũ a Shemaa a kuuma Gibea. Nacio thigari icio nĩ ici: Jezieli na Peleti, ariũ a Zimavethu; Beraka na Jehu a kuuma Anathothu; Ishimaia wa kuuma Gibeoni, ũrĩa warĩ njamba na ũmwe wa atongoria a njamba iria 30; Jeremia, Azazieli, Johanani na Jozabadu a kuuma Gedera; Uluzai, Jerimothu, Bealia, Shemaria na Shefatia a kuuma Harifi; Elikana, Ishia, Azareli, Joezeru na Jashobeamu a mbarĩ ya Kora; Joela na Zebadia, ariũ a Jerohamu a kuuma Gedori. Andũ a mũhĩrĩga wa Gadi arĩa maarũmĩrĩire Daudi. Ici nĩcio thigari iria irĩ igweta na njorua cia mũhĩrĩga wa Gadi iria ciathiire kũrĩ Daudi nyũmba-inĩ ĩrĩa yagitĩirwo na thingo cia hinya werũ-inĩ. Ciarĩ njorua cia kũrũa na matimũ o na kwĩgita na ngo, namo mothiũ maacio maarĩ na ũũru mũingĩ ta mũrũũthi, na ikagĩa na ihenya o ta thwariga ya irĩma-inĩ. Nacio thigari icio ciarũmanĩrĩire ta ũũ kũringana na ũnene: Ezeri, Obadia, Eliabu, Mishimana, Jeremia, Atai, Elieli, Johanani, Elizabadu, Jeremia, na Makabanai. Thigari icio cioimĩte mũhĩrĩga-inĩ wa Gadi, na ciarĩ atongoria a ngathĩ cia igũrũ. Imwe ciacio ciarũgamagĩrĩra thigari 1,000, nacio iria ciarĩ cia ngathĩ cia thĩ ikarũgamĩrĩra thigari 100. Na rĩrĩ, mweri-inĩ wa mbere wa mwaka, o rĩrĩa Rũũĩ rwa Jorodani rwaiyũrĩte rũkoina, igĩthiĩ kũrũringa, ikĩhurunja andũ othe arĩa maatũũraga ituamba-inĩ cia mwena wa na irathĩro na wa ithũĩro wa rũũĩ rũu. Andũ a mũhĩrĩga wa Benjamini na wa Juda arĩa maarũmĩrĩire Daudi. Na rĩrĩ, andũ moimĩte mũhĩrĩga-inĩ wa Benjamini na wa Juda magĩthiĩ kũrĩ Daudi nyũmba-inĩ ĩrĩa yagitĩirwo na thingo cia hinya. Nake Daudi akiumagara akamatũnge, akĩmeera atĩrĩ, “Mũngĩkorwo mũũkĩte kũrĩ niĩ ta arata nĩguo mũndeithie, nĩndamwamũkĩra; no rĩrĩ, mũngĩkorwo mũũkĩte mũngunyanĩre gwĩ thũ ciakwa, o na hatarĩ ũũru njĩkĩte, Ngai wa maithe maitũ aromenya na amũherithie.” Amasai mũnene wa thigari iria 30 akĩiyũrwo nĩ Roho wa Ngai, akiuga atĩrĩ, “Daudi, ithuĩ tũrĩ aku, tũrĩ a mwena waku, mũrũ wa Jesii! Ũrogĩa na ũhootani ũrĩ hamwe na arĩa magũteithagia. Ngai arĩ mwena waku.” Nake Daudi akĩmaamũkĩra na akĩmatua anene a mbũtũ ciake cia ita. Andũ a mũhĩrĩga wa Manase arĩa maarũmanĩrĩire na Daudi. Na rĩrĩ, thigari imwe cia kuuma mũhĩrĩga-inĩ wa Manase igĩthiĩ mwena wa Daudi hĩndĩ ĩrĩa oimagarire hamwe na Afilisti kũhũũrana na Mũthamaki Saũlũ. No rĩrĩ, Daudi ndaigana gũteithĩrĩria Afilisti, nĩgũkorwo athamaki a Afilisti nĩmamwĩkũũaga atĩ ahota gũkaamakunyanĩra he Saũlũ mwathi wake. Nĩ ũndũ ũcio makĩmũingata agĩthiĩ Zikilagi. Na rĩrĩ, thigari ici cia mũhĩrĩga wa Manase nĩcio ciathiire mwena wa Daudi hĩndĩ ĩyo aacookaga Zikilagi: Adina, Jozabadu, Jediaeli, Mikaeli, Jozabadu, Elihu na Zilethai. Mbere ĩyo o ũmwe wao aarũgamagĩrĩra thigari 1,000 cia mũhĩrĩga wa Manase, nacio igĩgĩteithĩrĩria Daudi kũhũũrana na andũ arĩa maamũtharĩkagĩra, tondũ ciarĩ thigari njorua. Ningĩ nĩcio ciacookire gũtuĩka atongoria thĩinĩ wa mbũtũ cia ita cia Isiraeli. Na rĩrĩ, thigari cia Daudi ciathiaga ikĩongererekaga mũthenya o mũthenya, nĩ ũndũ ũcio mbũtũ yake ya ita ĩgĩkĩneneha mũno makĩria. Mũtaratara wa ita cia Daudi. Na rĩrĩ, rĩrĩa Daudi aarĩ Hebironi, thigari nyingĩ njorua nĩciathiire mwena wake nĩguo ikamũteithĩrĩrie gũtuĩka mũthamaki ithenya rĩa Saũlũ, o ta ũrĩa mwathani eeranĩte. Mũigana wa thigari icio wahaanaga ta ũũ: mũhĩrĩga wa Juda arũme 6,800 ciarĩ na indo cia mbaara ta ũũ wega: mũhĩrĩga wa Simeoni arũme 7,100 njamba cia kũrũa mbaara; mũhĩrĩga wa Lawi arũme 4,600 arũmĩrĩri a Jehoiada wa rũciaro rwa Harũni arũme 3,700 andũ a nyũmba ya Zadoku, mwanake warĩ njorua wa kũrũa mbaara, atongoria 22; mũhĩrĩga wa Benjamini, na nĩguo warĩ wa Saũlũ, arũme 3,000 andũ aingĩ a mũhĩrĩga ũyũ maathĩkagĩra Saũlũ; mũhĩrĩga wa Efiraimu arũme 20,800 andũ maarĩ igweta mbarĩ-inĩ ciao; nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase ya mwena wa ithũĩro, arũme 18,000 arĩa maathuurĩtwo magatue Daudi mũthamaki; mũhĩrĩga wa Isakaru, atongoria 200 o hamwe na andũ arĩa maatongoragia, atongoria mooĩ gũkũũrana mahinda na makamenya ũrĩa Aisiraeli magĩrĩirwo nĩ gwĩka; mũhĩrĩga wa Zebuluni, arũme 50,000 ehokeku meeheanĩte kũrũa mbaara na marĩ na ũũgĩ wa kũhũthĩra indo ciothe cia mbaara; mũhĩrĩga wa Nafitali, atongoria 1,000 hamwe na arũme 37,000 andũ marĩ na matimũ na ngo; mũhĩrĩga wa Dani, arũme 28,600 andũ marĩ na ũũgĩ wa kũrũa mbaara; mũhĩrĩga wa Asheri, arũme 40,000 maaikaraga mehaarĩirie kũrũa; mũrĩmo wa irathĩro wa Rũũĩ rwa Jorodani, arũme 120,000 a mũhĩrĩga wa Rubeni, Gadi na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase maarĩ na ũũgĩ wa kũhũthĩra indo ciothe cia mbaara. Thigari icio ciothe igĩthiĩ Hebironi, na ciaikaraga ciĩhaarĩirie kũrũa, na irĩ na ngoro ĩmwe ya gũtua Daudi mũthamaki wa Isiraeli. Andũ arĩa angĩ othe a Isiraeli nĩmanyiitanĩire nao ũndũ-inĩ ũcio wa gũtua Daudi mũthamaki. Nacio igĩikarania na Daudi kũu aarĩ, ikĩrĩa na ikĩnyua, ikĩrĩĩaga na ikĩnyuuaga, tondũ nĩciarugĩirwo wega nĩ Aisiraeli arĩa angĩ, o na mĩhĩrĩga ya mwena wa na rũgongo biũ ya Isakaru, Zebuluni na Nafitali nĩyacitwarĩire irio ikuuĩtwo na ndigiri, ngamĩĩra, nyũmbũ, o na ndegwa. Irio icio ciarĩ mũtu, keki cia ngũyũ, imanjĩka cia thabibũ nyũmũ, ndibei, na maguta ma mĩtamaiyũ. Ningĩ nĩmatwarire ndegwa na ng'ondu nĩguo mamathĩnjĩre marĩe. Ũndũ ũcio wothe wekĩkire nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa kĩarĩ kũu Isiraeli guothe. Ibuku rĩa mbere rĩa Maũndũ ma Matukũ ma Tene 13. Ithandũkũ rĩa Kĩrĩkanĩro Kũrutwo Kiriathu-Jearimu. Na rĩrĩ, Mũthamaki Daudi agĩcookania ndundu na anene othe a thigari ngiri o na a thigari igana, nake akĩĩra Aisiraeli othe arĩa moonganĩte kũu atĩrĩ, “Mũngĩkorwo nĩmũkuona kwagĩrĩire, naguo ũndũ ũcio ũkorwo nĩ wendi wa mwathani Ngai witũ-rĩ, nĩtũrekiei arekio mathiĩ kũrĩ andũ arĩa angĩ aitũ, o na kũrĩ athĩnjĩri-Ngai na Alawii arĩa marĩ matũũra-inĩ mao, mameere moke meturanĩre na ithuĩ. Hĩndĩ ĩyo tũkĩgĩĩre ithandũkũ rĩa Ngai rĩa kĩrĩkanĩro, rĩrĩa rĩatiganĩirio hĩndĩ ya Mũthamaki Saũlũ.” Nao andũ othe magĩkenio nĩ ũhoro ũcio na magĩĩtĩkĩra kũwĩka. Tondũ ũcio Daudi agĩcookanĩrĩria andũ acio othe a Isiraeli kuuma bũrũri-inĩ wothe, arutĩtie kuuma karũũĩ-inĩ ka Misiri karĩa getagwo Shihoru na mwena wa na kĩanda, o nginya itoonyero-inĩ rĩa Hamathu na mwena wa na rũgongo, nĩgeetha magĩĩre ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kuuma Kiriathu-Jearimu marĩtware Jerusalemu. Nake Daudi na andũ othe a Isiraeli makĩambata Baala, na nokuo Kiriathu-Jearimu, thĩinĩ wa Juda, nĩguo makagĩĩre ithandũkũ rĩa Ngai rĩa kĩrĩkanĩro, rĩrĩa rĩĩtanĩtio na Rĩĩtwa rĩa Mwathani, ũrĩa ũikaraga atũũgĩrĩtio igũrũ wa ciũmbe iria irĩ mathagu. Nao makĩruta ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro kuuma nyũmba-inĩ ya Abinadabu, makĩrĩigĩrĩra igũrũ wa ngaari njerũ ya kũguucio. Nao Uza na Ahio magĩtwarithia ngaari ĩyo. Nake Daudi na andũ othe a Isiraeli makĩina makĩrũũhagia na hinya wao wothe nĩguo makumie Ngai. Mainaga makĩhũũraga inanda, ngita, tamburini, thaani iria ihũũrithanagio ikagamba, na makĩhuhaga mĩtũrumbeta. Na rĩrĩ, Rĩrĩa maakinyire kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano gĩa Kidoni, ndegwa ĩkĩhĩngwo, nake Uza agĩtambũrũkia guoko akĩnyiitĩrĩra ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Nake Mwathani akĩrakario nĩ Uza, akĩmũũraga nĩ ũndũ wa kũhutia ithandũkũ, nake agĩkuĩra o hau. Nĩ ũndũ ũcio handũ hau hatũire hetagwo Perezu-Uza nginyagia ũmũthĩ. Nake Daudi akĩrakara nĩ ũndũ Mwathani nĩaherithirie Uza na marakara. Nake Daudi agĩĩtigĩra Ngai, akiuga atĩrĩ, “Rĩu-rĩ, ingĩtwara ithandũkũ rĩĩrĩ rĩa kĩrĩkanĩro gwakwa atĩa hihi?” Nĩ ũndũ ũcio Daudi ndaatwarire ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro Jerusalemu. Handũ ha ũguo, aarĩtigire mũciĩ kwa mũndũ wetagwo Obedi-Edomu, ũrĩa warĩ wa itũũra rĩa Gathu. Narĩo ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro rĩgĩikara kuo mĩeri ĩtatũ, nake Mwathani akĩrathima mũciĩ wa Obedi-Edomu o na kĩrĩa gĩothe aarĩ nakĩo. Ibuku rĩa mbere rĩa Maũndũ ma Matukũ ma Tene 14. Maũndũ marĩa Daudi eekire arĩ Jerusalemu. Na rĩrĩ, Hiramu mũthamaki wa Turo akĩrekeria Daudi njaama cia ahũũri biacara. Agĩcoka akĩmũtwarithĩria mĩtarakwa o hamwe na mabundi ma mbaũ na ma mahiga makamwakĩre nyũmba. Nĩ ũndũ ũcio Daudi agĩkĩmenya atĩ Mwathani nĩamũhaandĩte akamũtua mũthamaki wa Isiraeli. Ningĩ nĩatũmaga ũthamaki wake ũgaacĩre nĩ ũndũ wa andũ ake a Isiraeli. Na rĩrĩ, Daudi arĩ kũu Jerusalemu akĩhikia atumia angĩ, nao makĩmũciarĩra ciana ingĩ cia aanake na cia airĩtu. Ici nĩcio ciana ciake iria ciaciarĩirwo kũu Jerusalemu: Shamua, Shobabu, Nathani, Solomoni, Ibiharu, Elishua, Elifeleti, Noga, Nefegu, Jafia, Elishama, Beliada na Elifeleti. Afilisti kũhootwo. Na rĩrĩ, rĩrĩa Afilisti maaiguire atĩ Daudi nĩatuĩtwo mũthamaki wa bũrũri wothe wa Isiraeli, makiumagara makamũnyiite. Nake Daudi aigua ũhoro ũcio, akiumagara nĩguo akahũũrane nao. Nao Afilisti magĩkinya gĩtuamba-inĩ kĩa Refaimu, makĩambĩrĩria gũtaha indo. Nake Daudi agĩtuĩria ũhoro he Ngai, akĩmũũria atĩrĩ, “Tharĩkĩre Afilisti? Nĩũkũũhe ũhootani igũrũ rĩao?” Nake Mwathani akĩmũcookeria atĩrĩ, “Ĩĩ, matharĩkĩre, nĩngũkũhe ũhootani.” Kwoguo Daudi agĩthiĩ Bali-Perazimu, akĩhootera Afilisti kuo, akiuga atĩrĩ, “Ngai ahũthĩrĩte ngatũrĩkĩria gatagatĩ ga thũ ciakwa o ta mũiyũro wa maaĩ.” Nĩ ũndũ ũcio handũ hau hetagwo Bali-Perazimu. Afilisti moora, magĩtiga mĩhianano ya ngai ciao hau, nake Daudi agĩathana ĩcinwo. Thuutha ũcio, Afilisti magĩcooka o rĩngĩ gĩtuamba-inĩ kĩa Refaimu, makĩambĩrĩria gũtaha indo. O rĩngĩ Daudi agĩtuĩria ũhoro harĩ Ngai, nake akĩmũcookeria atĩrĩ, “Ndũkamatharĩkĩre kuuma mwena ũyũ; thiũrũrũka ũmatharĩkĩre kuuma na mwena ũrĩa ũngĩ, hakuhĩ na mĩkũngũgũ. Rĩrĩa ũrĩigua mũkubio ta wa andũ mekũgera mĩtĩ igũrũ, hingo ĩyo ũrĩtharĩkĩre, nĩgũkorwo ndĩrĩkorwo ngũtongoretie kũhoota ita cia Afilisti.” Daudi agĩgĩka o ta ũrĩa Ngai aamwathĩte, akĩingata Afilisti kuuma Gibeoni o nginya Gezeri. Nayo ngumo ya Daudi ĩgĩkĩhunja kũndũ guothe, nake Ngai agĩtũma Daudi etigĩrwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Ibuku rĩa mbere rĩa Maũndũ ma Matukũ ma Tene 15. Kwĩhaarĩria gũthaamia ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Nake Daudi agĩgĩaka nyũmba nyingĩ itũũra-inĩ rĩa Daudi nĩ ũndũ wa mabata make. Agĩcoka agĩthondeka handũ akĩamba hema ho nĩguo haigagwo ithandũkũ rĩa Ngai rĩa kĩrĩkanĩro. Hĩndĩ ĩyo akiuga atĩrĩ, “No Alawii oiki magĩrĩirwo nĩ gũkuua ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro, nĩgũkorwo acio nĩo Mwathani aathurire marĩkuuage na matũũre mamũtungatagĩra hĩndĩ ciothe.” Nĩ ũndũ ũcio Daudi agĩcookanĩrĩria andũ othe a Isiraeli kũu Jerusalemu nĩguo makagĩĩre ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro marĩrehe handũ hau aarĩthondekeire. Agĩcoka agĩcookanĩrĩria njiarwa cia Harũni o na Alawii. Kuuma mbarĩ ya Kohathu gũgĩũka andũ 120 matongoretio nĩ Urieli. Kuuma mbarĩ ya Merari gũgĩũka andũ 220 matongoretio nĩ Asaia. Kuuma mbarĩ ya Gerishoni gũgĩũka andũ 130 matongoretio nĩ Joeli. Kuuma mbarĩ ya Elizafani gũgĩũka andũ 200 matongoretio nĩ Shemaia. Kuuma mbarĩ ya Heburoni gũgĩũka andũ 80 matongoretio nĩ Elieli. Kuuma mbarĩ ya Uzieli gũgĩũka andũ 112 matongoretio nĩ Aminadabu. Ningĩ Daudi agĩĩta Zadoku na Abiatharu athĩnjĩri-Ngai, o na Alawii atandatũ moke harĩ we, nao nĩ Urieli, Asaia, Joeli, Shemaia, Elieli, na Aminadabu, akĩmeera atĩrĩ, Inyuĩ nĩ inyuĩ atongoria a mbarĩ cia Alawii. Mwĩtheriei inyuĩ ene o na Alawii arĩa angĩ nĩgeetha mũkagĩre ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa mwathani Ngai wa Isiraeli, mũrĩrehe handũ harĩa ndĩrĩthondekeire. Tondũ mũtiarĩkuuĩte ihinda rĩrĩa rĩa mbere, nĩkĩo mwathani Ngai witũ atũrakarĩire, nĩ ũndũ tũtiarĩmenyereire wega. Tondũ ũcio athĩnjĩri-Ngai na Alawii magĩĩtheria magĩthirwo nĩ thaahu, nĩguo magĩre ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa mwathani Ngai wa Isiraeli. Nao Alawii makĩrĩkuua na mĩtĩ mĩraaya maigĩrĩire ciande ciao, o ta ũrĩa mwathani aathanĩte ahũthĩrĩte Musa. Nake Daudi akĩĩra atongoria a Alawii mathuure Alawii amwe a kũina na kũhũũra inanda na thaani iria ihũũrithanagio makenete. Tondũ ũcio magĩgĩthuura andũ kuuma mbarĩ iria cioĩ kũina a kũhũũra thaani iria ihũũrithanagio ikagamba. Andũ acio maarĩ Hemani mũrũ wa Joeli, mũrũ wa ithe Asafu, mũrũ wa Berekia, na Ethani mũrũ wa Kushaia, a mbarĩ ya Merari. Hamwe na acio gũgĩthuurwo Alawii a kũhũũra inanda iria i mũgambĩre mũceke, nao nĩ Zekaria, Jazieli, Shemiramothu, Jehieli, Uni, Eliabu, Maaseia na Benaia. Alawii arĩa maathuurirwo a kũhũũra inanda iria i mũgambo wa kũruruma nĩ Matithia, Elifelehu, Mikineia, Azazia, na Obedi-Edomu na Jeieli arĩa maarĩ arangĩri a hekarũ. Nake Kenania, nĩ ũndũ wa ũrĩa aarĩ njorua wa kũina, agĩthuurwo ainithagie Alawii. Nao Berekia, Elikana, Obedi-Edomu, na Jehia magĩthuurwo mamenyerere ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Nao athĩnjĩri-Ngai aya, Shebania, Benaia, Eliezeri, Joshafatu, Nathanieli, Amasai, na Zekaria magĩthuurwo mathiĩ makĩhuhaga tũrumbeta matongoretie ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Gũthaamĩria ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro Jerusalemu. Kwoguo Mũthamaki Daudi agĩtongoria Isiraeli, na anene a thigari magĩgĩthiĩ kwa Obedi-Edomu makenete makagĩre ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Nao makĩruta igongona rĩa ndegwa mũgwanja na ndũrũme mũgwanja nĩgeetha Ngai ateithie Alawii arĩa maakuuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Hĩndĩ ĩyo Daudi, aini a nyĩmbo, Kenania mũtongoria wao, o na Alawii arĩa maakuuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro mehumbĩte nguo ndaaya cia gatani. Ningĩ Daudi nĩehumbĩte ebodi ya gatani. Kwoguo Aisiraeli othe makĩambatia ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro Jerusalemu makĩanagĩrĩra nĩ gũkena, makĩhuhaga tũrumbeta na macoro, makĩhũũrithanagia thaani iria igambaga, o na makĩhũũraga inanda. Hĩndĩ ĩrĩa ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩatoonyagio itũũra-inĩ, Mikali mwarĩ wa Saũlũ agĩcũthĩrĩria ndirica-inĩ, akĩona Mũthamaki Daudi akĩina, akĩrũgarũgaga nĩ gũkena, akĩmũnyarara. Ibuku rĩa mbere Maũndũ ma Matukũ ma Tene 16. Magĩtwara ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro hema-inĩ ĩrĩa Daudi aambĩte nĩ ũndũ warĩo, makĩrĩiga kũu thĩinĩ. Magĩcooka makĩrutĩra mwathani magongona ma njino na ma thayũ. Rĩrĩa Daudi aarĩkirie kũruta magongona macio, akĩrathima andũ rĩĩtwa-inĩ rĩa mwathani, na akĩmagaĩra irio othe. Akĩhe mũndũ mũrũme na mũndũ-wa-nja thĩinĩ wa Isiraeli mũgate, o mũndũ gĩcunjĩ kĩa nyama hĩhie na keki ya thabibũ nyũmũ. Nake Daudi agĩthuura Alawii amwe matongoragie andũ magĩthathaiya mwathani Ngai wa Isiraeli. Marĩmatongoragia makĩinaga na makĩgoocaga mwathani marĩ mbere ya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Nake Asafu agĩthuurwo atuĩke mũtongoria wao, nake Zekaria agĩthuurwo amũteithagĩrĩrie. Nao Shemiramothu, Jaeli, Matithia, Eliabu, Benaia, Obedi-Edomu, Jeieli magĩthuurwo mahũũrage inanda. Asafu aathuurirwo ahũũrithanagie thaani iria igambaga, nao Benaia na Jahazieli arĩa maarĩ athĩnjĩri-Ngai magĩthuurwo mahuhage tũrumbeta marĩ mbere ya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Mũthenya ũcio nĩguo Daudi aaheire Asafu na Alawii arĩa angĩ wĩra wa gũcookagĩria mwathani ngaatho makĩinaga. Rwĩmbo rwa kũgooca. Cookeriai mwathani ngaatho, anĩrĩrai ũnene wake; menyithiai andũ othe a thĩ ũrĩa ekĩte. Mũgoocei na nyĩmbo, menyithaniai maũndũ mothe ma magegania marĩa ekĩte. Kenai tondũ tũrĩ ake, arĩa othe mamũthathayagia nĩmacanjamũke. Cariai mwathani o na hinya wake, mũmũthathayagie hingo ciothe. Inyuĩ njiarwa cia Aburahau, ndungata ya Ngai, o na inyuĩ njiarwa cia Jakubu, arĩa Ngai athuurĩte. Ririkanai ciama iria Ngai aaringire, o na matuĩro marĩa aatuire. Mwathani nĩwe Ngai witũ, maathani make nĩ ma kũrũmagĩrĩrwo nĩ thĩ yothe. Egũtũũra amenyereire kĩrĩkanĩro gĩake nginya tene na tene, na ndakariganĩrwo nĩ ciĩranĩro ciake rĩ kana rĩ. Kĩrĩkanĩro kĩu nĩkĩo aarĩkanĩire na Aburahamu, na nokĩo eerĩire Isaaka na mwĩhĩtwa. Mwathani nĩerũhĩirie Jakubu kĩrĩkanĩro kĩu gĩa gũtũũra tene na tene, akiuga atĩrĩ, “Nĩngakũhe bũrũri wa Kaanani, ũcio nĩguo ũgaatuĩka igai rĩaku.” Andũ acio a Ngai matiarĩ aingĩ, maarĩ o ageni bũrũri-inĩ wa Kaanani, maatũire morũũraga mabũrũri mothe, na moimaga ũthamaki-inĩ ũmwe magathiĩ ũrĩa ũngĩ. No rĩrĩ, Ngai ndaigana gwĩtĩkĩra mũndũ o na ũmwe amahinyĩrĩrie, nĩguo amamenyerere. Nĩakaanirie athamaki, akĩmeera atĩrĩ, “Mũtikanahutie andũ akwa arĩa njitĩrĩirie maguta ngamaamũra, mũtikaneke anabii akwa ũũru.” Inyuĩ andũ othe a thĩ, inĩrai Mwathani; menyithanagiai o mũthenya ũrĩa atũhonoketie. Ganĩrai ndũrĩrĩ ũhoro wa riiri wake, ĩrai andũ othe ũhoro wa ciĩko ciake cia magegania. Nĩgũkorwo Mwathani nĩ mũnene na nĩ wa kũgoocwo mũno, nĩ wa gũtĩĩo gũkĩra ngai ciothe. Ngai ciothe cia ndũrĩrĩ nĩ mĩhianano mĩtheri, no Mwathani nĩwe wombire igũrũ. Athiũrũrũkĩirio nĩ ũnene na riiri, nayo hekarũ yake ĩkaiyũra hinya na gĩkeno. Goocai Mwathani inyuĩ andũ othe a thĩ, kumiai riiri o na hinya wake. Goocai rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrĩa rĩrĩ riiri, ũkai hekarũ-inĩ yake mũrĩ na kĩheo. Thathaiyai Mwathani mwĩhumbĩte nguo cia ũthingu, inainai mwĩ mbere yake inyuĩ andũ othe a thĩ. Thĩ nĩĩrũmĩte ũndũ ĩtangĩenyenyeka, igũrũ ta nĩrĩkene, thĩ nayo ta nĩĩcanjamũke. Ĩrai ndũrĩrĩ ciothe atĩrĩ, “Mwathani nĩ mũthamaki.” Iria ta nĩrĩrurume, o na indo ciothe iria irĩ kuo; mĩgũnda ta nĩĩcanjamũke, o na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wayo. Hĩndĩ ĩyo mĩtĩ ya mũtitũ nayo ĩkiuge ngemi mbere ya Mwathani, tondũ Mwathani nĩarooka gwatha thĩ. Cokeriai Mwathani ngaatho tondũ nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Mwĩrei atĩrĩ, “Tũhonokie, Wee Ngai ũrĩa ũtũhonokagia; tũcookanĩrĩrie na ũtũhonokie kuuma kwĩ ndũrĩrĩ, nĩguo tũgũcookagĩrie ngaatho na tũgũkumagie rĩĩtwa-inĩ rĩaku itheru.” Goocai Mwathani Ngai wa Isiraeli, mũkumiei rĩu na nginya tene na tene. Nao andũ othe makiuga, “Ameni,” na makĩgooca Mwathani. Gũthathaĩria Ngai Jerusalemu na Gibeoni. Nake Daudi agĩgĩtiga Asafu na ariũ a ithe, Alawii, matuĩke a gũthathayagia Ngai marĩ o kũu ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩarĩ. Wĩra ũcio wa gũthathaiya warĩ wa kũrutagwo mũthenya o mũthenya. Nake Obedi-Edomu mũrũ wa Jeduthuni na andũ a mbarĩ yake 68 magĩtuĩka a kũmũteithagĩrĩria. Nake Hosa na Obedi-Edomu magĩtuĩka arangĩri a ihingo. Nake Zadoku mũthĩnjĩri-Ngai o na ariũ a ithe athĩnjĩri-Ngai magĩtigwo hau nĩ Daudi nĩguo marutagĩre magongona ma njino kũndũ gũtũũgĩru kũrĩa gwathathayagĩrio kũu Gibeoni. Maagĩrĩirwo nĩ kũrutaga magongona ma njino o rũciinĩ na hwaĩ-inĩ, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo watho-inĩ ũrĩa Mwathani aaheire Aisiraeli mahingagie. Ningĩ hamwe nao hagĩtigwo Hemani na Jeduthuni o na arĩa maathuurĩtwo nĩguo mainage nyĩmbo cia gũkumia Mwathani nĩ ũndũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Nao Hemani na Jeduthuni nĩo maamenyagĩrĩra tũrumbeta, thaani iria ciahũũrithanagio ikagamba, o na indo iria ingĩ ciahũthagĩrwo nĩ aini hĩndĩ ya kũgooca. Nayo mbarĩ ya Jeduthuni nĩyo yarangagĩra ihingo. Thuutha wa ũguo andũ makĩinũka o mũndũ gwake, nake Daudi agĩcooka mũciĩ kũrathima andũ a mũciĩ wake. Ibuku rĩa mbere, Maũndũ ma Matukũ ma Tene 17. Ndũmĩrĩri ya Nathani kũrĩ Daudi. Na rĩrĩ, rĩrĩa Mũthamaki Daudi aakorirwo atũũrĩte nyũmba-inĩ yake, akĩĩra mũnabii Nathani atĩrĩ, “Ta rora wone atĩ rĩu ndĩraikara nyũmba yakĩtwo na mĩtarakwa, no ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani rĩigĩtwo o hema-inĩ.” Nake Nathani akĩmũcookeria atĩrĩ, “Ĩka o ta ũrĩa weciiria gwĩka, nĩgũkorwo Ngai arĩ hamwe nawe.” No rĩrĩ, ũtukũ o ro ũcio Ngai akĩĩra Nathani atĩrĩ, “Thiĩ ũkeere ndungata yakwa Daudi atĩrĩ, 'Tiwe ũkũnjakĩra hekarũ ya gũikaraga. Kuuma rĩrĩa ndaarutire andũ a Isiraeli kuuma Misiri nginyagia ũmũthĩ, ndirĩ ndatũũra thĩinĩ wa hekarũ. Ndũire njũrũraga ngĩikaraga hema-inĩ. Kũrĩa guothe ndũire thiiaga na andũ a Isiraeli, ndirĩ ndooria mũtongoria o na ũmwe wa arĩa ndathuurire matongoragie andũ akwa a Isiraeli gĩtũmi gĩa kwaga kũnjakĩra hekarũ ya mĩtarakwa. Nĩ ũndũ ũcio, thiĩ wĩre ndungata yakwa Daudi atĩ niĩ Mwathani Mwene-Hinya-Wothe ndamwĩra ũũ: Ndaakũrutire rũũru-inĩ kũrĩa warĩithagia ng'ondu, ngĩgũtua mũtongoria wa andũ akwa a Isiraeli. Ngoretwo nawe kũrĩa guothe wanathiĩ, na nĩngũhootanĩire harĩ thũ ciaku ciothe ũkĩĩonagĩra na maitho maku. Nĩngũtũma ũgĩe na igweta o ta atongoria a gũkũ thĩ arĩa njamba mũno. Nĩthuurĩire andũ akwa a Isiraeli handũ, ngamaiga ho nĩgeetha matũũre handũ hao kĩũmbe, na matikanacooke kũhinyĩrĩrio o na rĩ. Kuuma rĩrĩa maatoonyire bũrũri ũyũ, matũire matharĩkagĩrwo nĩ thũ, na ũndũ ũyũ ndũgekĩka rĩngĩ. Nĩndakwĩrĩra na ma atĩ nĩndĩrĩkũgitagĩra kuuma gwĩ thũ ciaku ciothe, na ndũme ũgĩe na njiarwa nyingĩ. Rĩrĩa ũgaakua na ũthikwo mbĩrĩra-inĩ cia maithe maku-rĩ, nĩngatua ũmwe wa ariũ aku mũthamaki, na nĩngatũma ũthamaki wake ũgaacĩre. Ũcio nĩwe ũkaanjakĩra hekarũ, na niĩ nĩngatũma ũthamaki wake ũtũũre tene na tene. Na niĩ nĩngatuĩka ithe, nake atuĩke mũriũ wakwa. Ndikamũthengeria tha ciakwa ta ũrĩa ndacithengeirie Saũlũ, ũrĩa ndeheririe nĩguo wee ũtuĩke mũthamaki. Nĩngamũtua mũtongoria wa andũ akwa na wa ũthamaki wakwa tene na tene. Gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki gĩgaatũũra kĩrũmĩte tene na tene. Nake Nathani akĩmenyithia Daudi maũndũ mothe marĩa Ngai aamũguũrĩirie. Ihooya rĩa Daudi rĩa gũcookia ngaatho. Nake Mũthamaki Daudi agĩtoonya hema-inĩ thĩinĩ, agĩikara thĩ mbere ya Mwathani akĩhooya ũũ: “Rĩu Mwathani Ngai, niĩ ndĩ ũ, o na nyũmba yakwa nĩ kĩĩ, nĩguo ũnginyie hau ũnginyĩtie? O na no ũrathiĩ na mbere kũnjĩka wega makĩria. Nĩũheanĩte ciĩranĩro ikoniĩ njiarwa ciakwa cia matukũ ma thuutha, na Wee Mwathani Ngai nĩũndũgĩrĩtie o ta mũndũ wa bata mũno. Nĩ atĩa ũngĩ ingĩgwĩkĩra? Nĩũnjũũĩ wega na no ũheete gĩtĩĩo, niĩ ndungata yaku. Warĩ wendi waku o na mũbango waku haane ũguo haana, na kũnyonia ũrĩa ngaaneneha thuutha-inĩ. Na rĩu Mwathani, gũtirĩ ũngĩ ũhaana tawe, na nĩtũkoretwo tũkĩmenya atĩ wee nowe wiki Ngai. Gũtirĩ rũrĩrĩ rũngĩ gũkũ thĩ rũhaana ta rwa andũ aku a Isiraeli, arĩa wakũũrire kuuma ũkombo-inĩ ũkĩmatua andũ aku. Maũndũ manene na ma kũgegania marĩa wamekĩire nĩmatambĩtie ngumo yaku thĩ yothe. Nĩwakũũrire andũ aku kuuma Misiri na ũkĩingata ndũrĩrĩ ingĩ kũrĩa guothe maathiiagĩra. Nĩũtuĩte Aisiraeli andũ aku kĩũmbe tene na tene, nawe Mwathani ũgatuĩka Ngai wao. Rĩu Mwathani, tũũra ũhingagia kĩĩranĩro kĩrĩa wanjĩĩrĩire niĩ mwene na njiarwa ciakwa, na wĩke o ta ũguo woigire nĩũgeeka. Ũgũtũũra ũkumagio na andũ matũũre moigaga atĩrĩ, 'Mwathani Mwene-Hinya-Wothe nĩwe Ngai ũrĩa wathaga Isiraeli!' Nawe nĩũkamenyerera ũthamaki wakwa ũtũũre ũrũmĩte wega tene na tene. Nĩgũkorwo Wee Ngai wakwa nĩũnguũrĩirie niĩ ndungata yaku maũndũ macio mothe, na nĩũnjĩĩrĩte atĩ nĩũgatua njiarwa ciakwa athamaki. Tondũ ũcio ndingĩĩtigĩra ngĩkũhooya ihooya rĩrĩ. Wee Mwathani nĩwe Ngai na nĩũnjĩĩrĩire ũndũ ũcio mwega. Ndagũthaitha ũrathime njiarwa ciakwa, nĩguo itũũre ikenagĩra wega waku. Wee Mwathani nĩwe weranĩire ũndũ ũcio, na njiarwa ciakwa igũtũũra irathimagwo nĩwe tene na tene. Ibuku rĩa mbere rĩa maũndũ ma matukũ ma tene 18. Ũhootani wa Daudi ita-inĩ. Thuutha ũcio Daudi agĩtharĩkĩra Afilisti rĩngĩ, akĩmahoota, akĩmatunya Gathu o na matũũra marĩa maakũrigiicĩirie. Ningĩ agĩcooka akĩhoota Amoabi, nao magĩtuĩka ndungata ciake cia kũmũrutagĩra igooti. Ningĩ Daudi akĩhoota Hadadezeri mũthamaki wa Zoba bũrũri-inĩ wa Siria. Hadadezeri aahooteirwo rũgongo rwa Hamathu rĩrĩa aageragia gũũkĩrĩra bũrũri ũrĩa warĩ mwena wa na rũgongo wa Rũũĩ rwa Farati. Daudi akĩmũtunya ngaari cia mbarathi 1,000, thigari cia mbarathi 7,000, na thigari cia magũrũ 20,000. Agĩtigia mbarathi cia kũigana kũguucia ngaari 100 cia mbarathi, iria ingĩ ciothe agĩcitemangithia magũrũ ikĩonja. Rĩrĩa andũ a Siria a kuuma Damasiki maatũmire ita ciũke iteithie Mũthamaki Hadadezeri, Daudi agĩcitharĩkĩra, akĩũraga andũ 22,000. Agĩcooka agĩaka kambĩ cia thigari bũrũri-inĩ wao, nao andũ a Siria magĩtuĩka ndungata ciake cia kũmũrutagĩra igooti. Mwathani agĩgĩtũma Daudi agĩe na ũhootani kũndũ guothe. Daudi agĩkĩoya ngo cia thahabu iria ciakuuĩtwo nĩ njama cia Hadadezeri, agĩcitwara Jerusalemu. Ningĩ akĩoya icango nyingĩ mũno kuuma Tabihathu na Kuni, matũũra marĩa maathagwo nĩ Hadadezeri. Icango icio nĩcio Solomoni aahũthĩrire gwaka itangi rĩa gĩcango, itugĩ, o na indo iria ingĩ cia gĩcango cia hekarũ. Nake Toi mũthamaki wa Hamathu akĩigua atĩ Daudi nĩahootete ita ciothe cia Hadadezeri, akĩrekia mũrũwe Joramu kũrĩ Mũthamaki Daudi akamũgeithie na amũgaathĩrĩrie nĩ ũndũ wa kũhoota Hadadezeri. Toi aatũire arũaga na Hadadezeri, nake Joramu agĩtwarĩra Daudi iheo ciathondeketwo na thahabu, betha na gĩcango. Nake Mũthamaki Daudi akĩamũra indo icio nĩguo ihũthagĩrũo na gũthathaiya Mwathani. Hamwe na icio nĩamũrire betha na thahabu iria aarutĩte mabũrũri marĩa aahootete ma Edomu, Moabi, Aamoni, Filistia na Amaleki. Nake Abishai, ũrĩa nyina eetagwo Zeruia, akĩũragĩra Aedomu 18,000 Gĩtuamba-inĩ gĩa Cumbĩ. Agĩaka kambĩ cia thigari bũrũri-inĩ wothe wa Edomu, na andũ akuo othe magĩtuĩka ndungata cia Daudi. Nake Mwathani agĩtũma Daudi agĩe na ũhootani kũndũ guothe. Daudi agĩgĩthamakĩra Isiraeli guothe, na nĩonaga atĩ andũ ake othe nĩmatungatagwo na njĩra ya kĩhooto na ya waragania. Joabu mũrũ wa nyina na Abishai nĩwe warĩ mũnene wa mbũtũ cia ita. Jehoshafatu mũrũ wa Ahiludi nĩwe wamenyagĩrĩra rekondi ciothe. Zadoku mũrũ wa Ahitubu na Ahimeleku mũrũ wa Abiatharu nĩo maarĩ athĩnjĩri-Ngai. Seraia nĩwe warĩ karani ka igooti. Benaia mũrũ wa Jehoiada nĩwe warĩ mũnene wa thigari iria ciarangagĩra Daudi. Nao ariũ a Daudi maarĩ atongoria anene a thirikari yake. Ibuku rĩa mbere Maũndũ ma Matukũ ma Tene 19 Daudi kũhoota Aamoni na andũ a Siria. Thuutha ũcio Nahashu mũthamaki wa Aamoni agĩkua, nake mũrũwe Hanuni agĩtuĩka mũthamaki ithenya rĩake. Nake Mũthamaki Daudi akiuga atĩrĩ, No mũhaka njĩke Hanuni mũrũ wa Nahashu maũndũ ma ũtugi o ta ũrĩa ithe aanjĩkire. Kwoguo Daudi agĩtũma arekio makamũtwarĩre macakaya make. Rĩrĩa maakinyire kwa Hanuni bũrũri-inĩ wa Amoni, atongoria a Amoni makĩĩra mũthamaki atĩrĩ, Ũgwĩciiria tondũ Daudi nĩatũmĩte andũ moke magũcakaithie nĩ thoguo atĩĩte mũno? Aca! Amatũmĩte gũkũ ta athigaani, mathigaane bũrũri nĩguo atũhoote. Tondũ ũcio Hanuni akĩnyiita anjaama a Daudi, akĩmenjithia nderu ciao, agĩtinithia nguo ciao kuuma njohero gũthiĩ na thĩ, agĩcooka akĩreka methiĩre. Rĩrĩa Daudi aamenyithirio ũhoro ũcio, akĩrekania matũngwo, nĩgũkorwo andũ acio nĩmaiguaga thoni gũcooka mũciĩ, akĩmeera maikare Jeriko nginya rĩrĩa nderu ciao ikaaneneha, thuutha ũcio mainũke. Rĩrĩa Mũthamaki Hanuni na Aamoni moonire atĩ nĩmatuma ũthũ na Daudi, makĩrĩha kilo 34,000 cia betha nĩguo makombore ngaari cia mbarathi na thigari cia mbarathi kuuma Mesopotamia, Maaka na Zoba. Magĩgĩkombora ngaari cia mbarathi 32,000 o hamwe na mũthamaki wa Maaka na ita ciake. Acio othe magĩthiĩ magĩaka kambĩ yao mang'etheire Medeba. O nao Aamoni othe makiuma matũũra-inĩ mao mehaarĩirie kũrũa. Rĩrĩa Daudi aaiguire ũhoro ũcio, akĩmarekeria Joabu na mbũtũ cia ita ciothe cia andũ arĩa maarĩ njamba. Nao Aamoni makiumagara, makĩĩhaanda wega kĩhingo-inĩ kĩa Raba me na indo ciao ciothe cia mbaara. Raba rĩarĩ itũũra rĩao rĩrĩa inene. Hĩndĩ ĩyo nao athamaki arĩa mookĩte makĩmũteithĩrĩria mehaandĩte o kũu werũ-inĩ. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Joabu onire atĩ ita cia thũ icio ciahota kũmũtharĩkĩra imumĩte na mbere na na thutha-rĩ, agĩthuura thigari iria ciarĩ njamba thĩinĩ wa thigari cia Isiraeli agĩcibanga ing'ethanĩire na andũ a Siria. Nacio thigari icio ingĩ agĩciiga rungu rwa ũtongoria wa Abishai mũrũ wa nyina, ũrĩa nake wacibangire ing'ethanĩire na Aamoni. Nake Joabu akĩĩra Abishai atĩrĩ, “Wona andũ a Siria makĩndooria-rĩ, ũka ũndeithĩrĩrie; na niĩ ndona Aamoni magĩgũtooria, nĩngũũka ngũteithĩrĩrie. Gĩa na hinya na wĩyũmĩrĩrie. Nĩtũhũũrane na hinya nĩ ũndũ wa andũ aitũ na matũũra ma Ngai witũ, nake Mwathani aroeka o ta ũrĩa ekuona kwagĩrĩire.” Joabu na andũ ake magĩkuhĩrĩria andũ a Siria nĩguo mamatharĩkĩre, nao andũ a Siria makĩũra. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Aamoni moonire atĩ andũ a Siria nĩmoora-rĩ, o nao makĩũrĩra Abishai, magĩĩtharĩra itũũra-inĩ. Nake Joabu agĩcooka Jerusalemu. No rĩrĩ, andũ a Siria mona atĩ nĩmahootwo nĩ Aisiraeli, magĩcookanĩrĩria mbũtũ ciao cia ita iria ciarĩ ng'ongo-inĩ cia iria, mwena wa irathĩro wa Rũũĩ rwa Farati, nacio igĩũka itongoretio nĩ Shobaku, mũnene wa mbũtũ cia ita cia Hadadezeri, mũthamaki wa Zoba. Rĩrĩa Daudi aamenyithirio ũhoro ũcio-rĩ, agĩcookanĩrĩria mbũtũ ciothe cia ita cia Isiraeli, akĩringa Rũũĩ rwa Jorodani, agĩcibanga nĩguo ahũũrane na andũ a Siria. Nayo mbaara ĩkĩambĩrĩria. Aisiraeli makĩingatithia thigari cia Siria, nake Daudi na thigari ciake makĩũraga atwari a ngaari cia mbarathi cia andũ a Siria 70,000, na thigari cia magũrũ 40,000. Ningĩ akĩũragithia Shobabu, mũnene wa mbũtũ cia ita cia Siria. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa athamaki othe arĩa maathĩkagĩra Hadadezeri moonire atĩ nĩmahootwo nĩ Aisiraeli, magĩkĩiguana na Daudi magĩtuĩka a kũmwathĩkagĩra. Nao andũ a Siria matiigana gwĩtĩkĩra gũteithia Aamoni hĩndĩ ĩngĩ. Ibuku rĩa mbere rĩa Maũndũ ma Matukũ ma Tene 20 Daudi gũtunyana itũũra rĩa Raba. Na rĩrĩ, kĩambĩrĩria kĩa mwaka, o hĩndĩ ĩrĩa athamaki maamenyerete gũthiiaga mbaara, Joabu agĩtongoria mbũtũ ya ita, agĩthiĩ agĩtharĩkĩra bũrũri wa Aamoni. Ningĩ agĩcooka agĩthiũrũrũkĩria itũũra rĩa Raba, akĩrĩtharĩkĩra na akĩrĩananga. No rĩrĩ, Mũthamaki Daudi aatigĩtwo Jerusalemu. Daudi akĩruta kĩraũni gĩa thahabu mũtwe-inĩ wa Moleku ngai ya Aamoni, nakĩo kĩarĩ na ũritũ wa kilo 34. Kĩraũni kĩu kĩarĩ na ihiga rĩa goro thĩinĩ. Daudi akĩoya ihiga rĩu rĩa goro akĩrĩĩkĩra kĩraũni-inĩ gĩake. Agĩcooka agĩtaha indo nyingĩ mũno kuuma itũũra-inĩ rĩu. Agĩcooka agĩkuua andũ akuo akĩmatua aturi a mbaũ, aruti wĩra na macembe na mathanwa. Ũguo noguo Daudi eekire andũ a matũũra mothe ma Amoni. Thuutha ũcio Daudi na andũ ake magĩcooka Jerusalemu. Mbaara gatagatĩ ka Isiraeli na Afilisti. Ningĩ gũgĩcooka gũkĩgĩa mbaara rĩngĩ na Afilisti kũu Gezeri. Nake Sibekai ũrĩa woimĩte Husha akĩũraga Sipai, ũmwe wa njiarwa cia imũndũ iria ciarĩ nene, nao Afilisti magĩkĩhootwo. Ningĩ gũkĩgĩa mbaara na Afilisti o rĩngĩ, nake Elihanani mũrũ wa Jairũ akĩũraga Lahami mũrũ wa nyina na Goliathũ wa kuuma Gathu. Mũtĩ wa itimũ wa Lahami warĩ mũtungu o ta rũbaũ rũrĩa rũkoragwo macini-inĩ ya gũtuma nguo. O rĩngĩ gũkĩgĩa na mbaara ĩngĩ kũu Gathu, nakuo nĩ kwarĩ na kĩmũndũ kĩmwe kĩnene mũno kĩarĩ na ciara ithathatũ o guoko, na ciara ithathatũ o kũgũrũ, ciothe ciarĩ 24. Kĩarĩ kĩmwe kĩa njiarwa cia imũndũ iria ciarĩ nene, nakĩo gĩkĩũgita Isiraeli. Nake Jonathani mũrũ wa Shama, ũrĩa warĩ mũrũ wa nyina na Daudi, agĩkĩũraga. Imũndũ icio ithatũ ciarĩ njiarwa cia imũndũ iria nene ciatũũraga Gathu, na cioragirwo nĩ Daudi na andũ ake. Ibuku rĩa mbere rĩa Maũndũ ma Matukũ ma Tene 21 Daudi gũtara andũ. Na rĩrĩ, Shaitani akĩrehere Aisiraeli mũtino na ũndũ wa gũtũma Daudi amatare. Kwoguo Daudi akĩĩra Joabu na atongoria arĩa angĩ a mbũtũ cia ita atĩrĩ, “Ũkĩrai mũthiĩ bũrũri wothe wa Isiraeli, kuuma mwena ũmwe wa bũrũri nginya ũrĩa ũngĩ, ũguo nĩ ta kuuga kuuma Dani nginya Beerisheba, mũgatare andũ. Nĩngwenda kũmenya ũrĩa maigana.” No Joabu agĩcokia atĩrĩ, “Mwathani arotũma andũ mongerereke, amongerere maita igana gũkĩra ũrĩa maigana rĩu magĩtarwo. No rĩu, mwathi wakwa mũthamaki, ũgũkĩenda kũmatara nĩkĩ, na nĩũũĩ wega atĩ othe nĩ ndungata ciaku? Ũkwenda kũrehere Aisiraeli mũtino nĩkĩ?” No rĩrĩ, mũthamaki agĩtũma Joabu athĩkĩre watho ũcio, nake Joabu agĩthiĩ bũrũri-inĩ wothe wa Isiraeli gũtara andũ, na thuutha ũcio agĩcooka Jerusalemu. Nake Joabu agĩkĩhe Mũthamaki Daudi ithabu rĩa ũrĩa andũ maiganaga maatarũo, arĩa mangĩahotire gũthiĩ ita-inĩ a kuuma Isiraeli maarĩ arũme 1,100,000, nao a kuuma Juda maarĩ arũme 470,000. Tondũ ũndũ ũcio wa gũtarana wa mũthamaki ndwakenagia Joabu, ndaigana gũtara mũhĩrĩga wa Lawi na wa Benjamini. Na rĩrĩ, Ngai ndaigana gũkenio nĩ ũndũ ũcio wekĩtwo, na kwoguo akĩherithia Aisiraeli. Nake Daudi agĩkĩĩra mwathani atĩrĩ, Nĩnjĩhĩtie mũno nĩ ũndũ wa ũguo njĩkĩte. Mwathani ndagũthaitha ũnjohere, nĩnjĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu mũno. Hĩndĩ ĩyo mwathani akĩĩra Gadi mũnabii wa Daudi atĩrĩ, Thiĩ wĩre Daudi atĩ ndĩramũhe maũndũ matatũ ma gũthuura, athuure ũmwe ũrĩa ngũmwĩkĩra. Nĩ ũndũ ũcio Gadi agĩthiĩ kũrĩ Daudi, akĩmwĩra ũrĩa wothe mwathani oigĩte, akĩmũũria atĩrĩ, Ũkwenda ũndũ ũrĩkũ? Ng'aragu mĩaka ĩtatũ, mĩeri ĩtatũ ya gũteng'erio nĩ thigari cia thũ ciaku, kana mĩthenya ĩtatũ ya gũtharĩkĩrwo nĩ mwathani na rũhiũ rwa njora, gũtũmĩrwo mũthiro bũrũri waku wothe, na gũtũmĩrwo mũraika athiĩ akĩũraganaga bũrũri-inĩ wothe wa Isiraeli. Rĩu-rĩ, ngũthiĩ kwĩra mwathani atĩa? Nake Daudi agĩcookeria Gadi atĩrĩ, Rĩu ndĩ handũ horu mũno, no rĩrĩ, handũ ha kũherithio nĩ andũ, kaba kũherithio nĩ mwathani we mwene, nĩ ũndũ tha ciake nĩ nyingĩ mũno. Tondũ ũcio mwathani agĩtũma kũgĩe mũthiro kũu bũrũri-inĩ wothe wa Isiraeli, naguo ũkĩũraga andũ 70,000. Ningĩ mwathani akĩrekia mũraika nĩguo akaniine itũũra rĩa Jerusalemu. No rĩrĩ, mũraika ũcio ataneka ũguo, Ngai akĩĩricũkwo, akĩmwĩra atĩrĩ, Tiga rĩu, ũguo nĩ mũiganu. Nake mũraika ũcio aarĩ hakuhĩ na kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Arauna ũrĩa Mũjebusi. Nake Daudi akĩroria maitho make na igũrũ, akĩona mũraika arũgamĩte rĩera-inĩ, anyitĩte rũhiũ na guoko, ehaarĩirie kwananga Jerusalemu. Nake Daudi hamwe na atongoria a andũ mehumbĩte nguo cia makũnia, makĩĩgũithia maroretie mothiũ mao thĩ. Daudi agĩthaitha Ngai akiuga atĩrĩ, Wũi Ngai, maya mothe nĩ mehia makwa, tondũ nĩ niĩ ndaathanire andũ matarwo. Rĩu-rĩ, andũ aya matarĩ kĩene nĩ atĩa magĩkĩte? Ndagũthaitha Mwathani, Ngai wakwa, herithia arĩ niĩ na andũ a nyũmba ya baba, no ũiguĩre andũ aya aku tha. Nake mũraika wa Mwathani agĩatha Gadi akeere Daudi ambate kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Arauna agakĩre mwathani kĩgongona ho. Daudi agĩgĩathĩkĩra uuge wa mwathani, akĩambata o ta ũguo Gadi aamwĩrĩte. Na rĩrĩ, Arauna na aanake ake ana nĩ kũhũũra maahũũraga ngano, na rĩrĩa aanake acio moonire mũraika, makĩũra makĩĩhitha. Rĩrĩa Arauna onire Mũthamaki Daudi, akĩmũkuhĩrĩria, akiuma hau kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano agĩthiĩ na kũrĩ we, akĩinamĩrĩra nĩguo amũhe gĩtĩĩo. Nake Daudi akĩĩra Arauna atĩrĩ, Nyenderia handũ haha ũhũũragĩra ngano, nĩguo njakĩre mwathani kĩgongona ho, nĩgeetha ngirĩrĩrie mũthiro ũyũ. Ngũkũrĩha o ũrĩa kwagĩrĩire. Nake Arauna akĩĩra Mũthamaki Daudi atĩrĩ, Hooya mwathi wakwa mũthamaki, ĩka naho ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Ningĩ-rĩ, haha he na ndegwa ũngĩruta igongona rĩa njino. Mĩtĩ ĩno tũkũhũũraga ngano nayo no ũmĩtue ngũ, na ngano ĩno ĩ haha no ũmĩrute ĩrĩ igongona rĩa mũtu. Indo icio ciothe nĩndakũhe. No Mũthamaki Daudi akĩmũcookeria atĩrĩ, Aca, ngũkũrĩha o ũrĩa kwagĩrĩire. Ndingĩtĩkĩra o na hanini kũrutĩra mwathani igongona rĩa indo ciaku. Ningĩ ndingĩtĩkĩra kũmũrutĩra igongona itarĩ irĩhi ndutĩire. Tondũ ũcio agĩkĩgũra handũ hau icunjĩ cia thahabu 600. Nake Daudi agĩgĩakĩra mwathani kĩgongona handũ hau, agĩcooka akĩrutĩra ho magongona ma njino o na ma thayũ. Aarĩkia kũhooya mwathani akĩmũcookeria mahooya make, agĩtũma mwaki kuuma na igũrũ ũgĩcina magongona macio marĩ kĩgongona-inĩ igũrũ. Nake mwathani agĩatha mũraika acookie rũhiũ rwake rwa njora, nake mũraika agĩathĩka. Rĩrĩa Daudi onire atĩ mwathani nĩamũcookeria mahooya make, akĩrutĩra magongona kĩgongona-inĩ kĩrĩa aakĩte hau kĩhuhĩro-inĩ kĩa Arauna. Na rĩrĩ, hema ya mwathani ya gũtũnganwo, ĩrĩa Musa aathondekeire werũ-inĩ, o na kĩgongona kĩa igongona rĩa njino, ciarĩ kũndũ gũtũũgĩru kũrĩa gwathathayagĩrio itũũra-inĩ rĩa Gibeoni. No rĩrĩ, Daudi ndangĩetĩkĩrire gũthiĩ gũthathaĩria Ngai kuo, nĩ ũndũ nĩetigagĩra rũhiũ rwa njora rwa mũraika wa mwathani. Ibuku rĩa mbere rĩa maũndũ ma matukũ ma tene 22. Hĩndĩ ĩyo Daudi agĩkiuga atĩrĩ, Haha nĩho hekarũ ya mwathani Ngai ĩgaakorwo. Ningĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩho andũ a Isiraeli makaarutagĩra magongona ma njino. Kũhaarĩria mwako wa hekarũ. Nake Daudi agĩathana atĩ andũ othe a ndũrĩrĩ arĩa maatũũraga bũrũri wa Isiraeli mongane hamwe, na moka akĩmahe wĩra wa kũruta. Amwe ao akĩmahe wĩra wa gwacũhia mahiga ma gwaka hekarũ. Agĩcoka akĩigithia cuma nyingĩ cia gũthondekwo mĩcumarĩ ya mĩrango ya ihingo o na renji cia cuma cia mĩrango ĩyo. Ningĩ akĩigithia o na cuma nyingĩ cia gĩcango itarĩ gĩthimi. O na akĩigithia mĩgogo mĩtungu mũno ya mĩtarakwa thutha wa kũreherwo yo nĩ andũ a Sidoni na Turo. Nake Daudi akiuga atĩrĩ, Mũrũ wakwa Solomoni nĩ mwĩthĩ o na ndarĩ na ũmenyo wa kũigana. Hekarũ ĩrĩa agwakĩra mwathani no mũhaka ĩtuĩke thaka mũno, na ĩgĩe igweta bũrũri-inĩ wothe. Nĩ ũndũ ũcio no mũhaka haarĩrie mwako wayo wega. Tondũ ũcio Daudi akĩigithia indo nyingĩ mũno cia kũmĩaka mbere ya atanakua. Hĩndĩ ĩyo agĩĩta Solomoni mũrũwe, akĩmwatha atĩ aakĩre mwathani Ngai wa Isiraeli hekarũ. Daudi agĩkĩmwĩra atĩrĩ, Mũrũ wakwa Solomoni, nĩndũũrĩte nyendete mũno gwakĩra mwathani Ngai wakwa hekarũ ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩake. No rĩrĩ, mwathani nĩamenyithirie atĩ ti niĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmwakĩra hekarũ nĩ ũndũ nĩndooragire andũ aingĩ mũno na ngĩrũa mbaara nyingĩ. O na kũhaana ũguo-rĩ, mwathani nĩanjĩĩrire atĩ nĩũkagĩa na kahĩĩ, nako gagaathanaga na thayũ, tondũ nĩngatũma thũ ciako ciage gũgookĩrĩra. Kahĩĩ kau gageetagwo Solomoni, nĩ ũndũ hĩndĩ ya ũthamaki wako nĩngatũma Isiraeli kũgĩe na thayũ na ũgitĩri. Kahĩĩ kau nĩko gakanjakĩra hekarũ. Nĩgagatuĩka mũrũ wakwa, na niĩ nduĩke ithe wako. Ningĩ gĩtĩ gĩako gĩa ũthamaki gĩgaatũũra kĩgaacĩire tene na tene. Daudi agĩthiĩ na mbere akĩmwĩra atĩrĩ, Mũriũ, mwathani Ngai waku aroikara hamwe nawe, na arokũhotithia kũmwakĩra hekarũ o ta ũrĩa anjĩĩrĩire. Mwathani Ngai waku arokũhe ũmenyo na ũũgĩ, nĩgeetha ũkaahota gwathana Isiraeli kũringana na watho wake. Ningĩ ũngĩgaatũũra wathĩkagĩra mawatho mothe marĩa mwathani aaheire Musa nĩ ũndũ wa Isiraeli, nĩũkagaacagĩra maũndũ-inĩ maku mothe. Gĩa na hinya na wĩyũmĩrĩrie; ndũkamake kana wĩtigĩre. Hakwa mwene-rĩ, nĩndĩhinyanĩrĩirie ngaiga indo cia mwako ũcio, nacio nĩ tani 3,400 cia thahabu, na tani 34,000 cia betha. Hamwe na icio nĩnjigĩte icango na cuma cia kũigana. Ningĩ nĩnjigithĩtie mbaũ na mahiga, na icio ciothe no mũhaka ũgaaciongerera. Ningĩ wĩ na aruti a wĩra aingĩ, acũhia a mahiga, aaki na mahiga, mabundi ma mbaũ, o na andũ aingĩ oogĩ a kũruta mawĩra ma mĩthemba yothe mahũthĩrĩte thahabu, betha, icango o na cuma. Nĩ ũndũ ũcio wĩhaarĩrie kwambĩrĩria mwako, nake mwathani Ngai aroikara nawe. Ningĩ Daudi agĩatha atongoria othe a Isiraeli mateithagie Solomoni, akĩmeera atĩrĩ, mwathani Ngai wanyu nĩakoretwo hamwe na inyuĩ, o na ningĩ nĩatũmĩte mũkorwo mwĩ na thayũ mĩena yothe. Nĩahotithirie kũhoota andũ arĩa othe maatũũraga bũrũri ũyũ, na rĩu nĩ ndungata cianyu na cia mwathani. Rĩu gĩtũũrei mũtungatagĩra mwathani Ngai wanyu na ngoro cianyu o na mĩoyo yanyu. Nĩ ũndũ ũcio kĩambĩrĩriai mwako wa hekarũ ya mwathani, nĩgeetha mũcooke mũtoonyie ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa mwathani kuo, o na indo iria ingĩ nyamũre cia gũthathaiyagia Ngai nacio. Ibuku rĩa mbere rĩa Maũndũ ma Matukũ ma Tene 23. Nake Daudi akũra mũno, agĩtua Solomoni mũrũwe mũthamaki wa Isiraeli. Wĩra wa Alawii. Nake agĩcookanĩrĩria atongoria othe a Isiraeli hamwe, o na athĩnjĩri-Ngai na Alawii. Nake Daudi agĩtara Alawii othe arĩa maarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 30 na makĩria, nao maarĩ 38,000. Nake Mũthamaki Daudi agĩthuura kuuma kũrĩ acio Alawii 24,000 a kũrũgamagĩrĩra wĩra hekarũ-inĩ ya mwathani. Ningĩ Alawii 6,000 magĩthuurwo matuĩke a kũmenyagĩrĩra rekondi o na gũtuithania maciira. Nao Alawii 4,000 magĩthuurwo matuĩke arangĩri a ihingo. Nao Alawii 4,000 magĩthuurwo matuĩke a kũinagĩra mwathani na indo cia nyĩmbo iria mũthamaki aaheanĩte cia gũkumagia Ngai nacio. Nake Daudi akĩbanga Alawii acio ikundi ithatũ, o ta ũrĩa mbarĩ ciao ciatariĩ ta ũũ: mbarĩ ya Gerishoni, Kohathu, na ya Merari. Gerishoni aarĩ ithe wa ariũ eerĩ, nao nĩo Ladani na Shimei. Ladani aarĩ ithe wa ariũ atatũ, nao nĩo Jehieli, Zethamu na Joeli. Acio nĩo maarĩ anene a mĩciĩ ya mbarĩ ya Ladani. Nao ariũ a Shimei maarĩ atatũ, nao nĩ Shelomothu, Hazieli na Harani. Shimei aarĩ ithe wa ariũ ana, nao maarũmanĩrĩire ta ũũ: Jahathu, Ziza, Jeushi na Beria. Jeushi na Beria maatarirwo ta mbarĩ ĩmwe nĩ ũndũ njiarwa ciao itiarĩ nyingĩ. Kohathu aarĩ ithe wa ariũ ana, nao nĩo Amuramu, Iziharu, Heburoni na Uzieli. Amuramu aarĩ ithe wa ariũ eerĩ, nao nĩo Harũni na Musa. Nake Harũni na njiarwa ciake magĩthuurwo mamenyagĩrĩre indo iria nyamũre, na macinagĩre ũbani magĩthathaiyagia Mwathani. Ningĩ matũũre matungatagĩra Mwathani na marathimaga andũ rĩĩtwa-inĩ rĩake tene na tene. No rĩrĩ, ariũ a Musa, ndungata ĩyo ya Ngai, magĩtaranĩrio na Alawii. Musa aarĩ ithe wa ariũ eerĩ, nao nĩo Gerishomu na Eliezeri. Nake Shubueli nĩwe warĩ mũnene wa ariũ a Gerishomu. Ezieli aarĩ ithe wa mũriũ ũmwe wetagwo Rehabia, no Rehabia aarĩ ithe wa ariũ aingĩ. Iziharu, mũriũ wa keerĩ wa Kohathu, aarĩ ithe wa mũriũ ũmwe wetagwo Shelomithu, na nĩwe warĩ mũnene wa mbarĩ yao. Heburoni, mũriũ wa gatatũ wa Kohathu, aarĩ ithe wa ariũ ana, nao maarũmanĩrĩire ta ũũ: Jeria, Amaria, Jahazieli na Jakemeamu. Uzieli aarĩ ithe wa ariũ eerĩ, nao nĩo Mika na Ishia. Merari aarĩ ithe wa ariũ eerĩ, nao nĩo Mahali na Mushi. Mahali aarĩ ithe wa ariũ eerĩ, nao nĩo Eleazaru na Kishu. Na rĩrĩ, Eleazaru aakuire atarĩ na aanake tiga o airĩtu. Nao airĩtu acio makĩhikio nĩ aanake a mũrũ wa nyina ũrĩa wetagwo Kishu. Mushi, mũriũ wa keerĩ wa Merari, aarĩ ithe wa ariũ atatũ, nao nĩo Mahali, Ederi na Jeremothu. Acio nĩo maarĩ njiarwa cia Lawi, na maabangĩtwo na mbarĩ na nyũmba, na o mũndũ andĩkĩtwo rĩĩtwa rĩake. Acio othe no mũndũ wakinyĩtie mĩaka 20 na makĩria, na nĩo maarĩ a kũruta wĩra hekarũ-inĩ ya Mwathani. Nake Daudi akiuga atĩrĩ, Mwathani Ngai nĩatũmĩte andũ ake maikare na thayũ na egũtũũra Jerusalemu tene na tene. Nĩ ũndũ ũcio gũtirĩ bata wa Alawii gũtũũra mathaamagia hema ya Mwathani, o na kana indo iria ihũthagĩrwo gũthathaiya Ngai kuo. Na rĩrĩ, kũringana na ciugo cia Daudi cia mũthia, Alawii arĩa maakinyĩtie mĩaka 20 na makĩria no-o maathuurirwo. Alawii acio maagaĩirwo mawĩra maya: gũteithagĩrĩria athĩnjĩri-Ngai, arĩa njiarwa cia Harũni, mawĩra-inĩ marĩa maarutaga hekarũ-inĩ, gũikaragia nja na tũnyũmba twayo theru, o na kũmenyagĩrĩra indo ciothe iria ciarĩ nyamũre na gũciiga i theru. Ningĩ nĩmamenyagĩrĩra mĩgate mĩtheru ya kũrutĩrwo Mwathani magongona, mũtu mũhinyu wa magongona, mĩgate ĩtarĩ mĩĩkĩre ndawa ya kũimbia, mĩgate ya gũkandwo, o na mũtu ũtukanĩtio na maguta ma mĩtamaiyũ, o na ningĩ gũthimaga ũritũ wa indo ciothe cia kũrutwo magongona. Ningĩ mateithagĩrĩrie kũgooca na gũcookeria Mwathani ngaatho rũciinĩ o na hwaĩ-inĩ, na mateithagĩrĩrie kũrutĩra Mwathani magongona ma njino hĩndĩ ya Thabatũ, Karũgamo ka Mweri, o na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ya thigũkũ. Nĩ gwathondekirwo mawatho ma gũtua nĩ Alawii aigana marĩrutaga wĩra ũcio o mũthenya. Alawii maaheirwo wĩra wa gũthathaiyagia Ngai hĩndĩ ciothe, na nĩ ũndũ ũcio Alawii makĩĩhokerwo wĩra wa gũtungata hema-inĩ ya Gũtũnganwo na hekarũ-inĩ yake, o na gũteithagĩrĩria athĩnjĩri-Ngai arĩa maarĩ njiarwa cia Harũni hĩndĩ ya gũthathaiya hekarũ-inĩ. Ibuku rĩa mbere rĩa Maũndũ ma Matukũ ma Tene 24. Wĩra ũrĩa athĩnjĩri-Ngai maagaĩirwo. Na rĩrĩ, njiaro cia Harũni ciagaĩtwo ta ũũ: Harũni aarĩ ithe wa ariũ ana, nao nĩ Nadabu, Abihu, Eleazaru na Ithamaru. Na rĩrĩ, Nadabu na Abihu magĩkua mbere ya ithe wao, na matiarĩ na ciana; na nĩ ũndũ ũcio Eleazaru na Ithamaru magĩtuĩka athĩnjĩri-Ngai. Nake Daudi agĩteithĩrĩrio nĩ Zadoku wa rũciaro rwa Eleazaru, me na Ahimeleku wa rũciaro rwa Ithamaru, kũbangĩra andũ acio mawĩra mao. Na rĩrĩ, arĩa maarĩ a rũciaro rwa Eleazaru makĩbangwo ikundi 16 na Ithimaru ikundi inyanya. Maabangirũo ũguo tondũ arũme aingĩ arĩa maarĩ atongoria a mbarĩ moimĩte thĩinĩ wa rũciaro rwa Eleazaru, tondũ hatiarĩ rũciaro o na rũmwe rwa Eleazaru kana rwa Ithimaru rũtaarĩ na anene a hekarũ o na a gũtongoragia maũndũ ma kĩĩroho-rĩ, ũndũ ũcio wekirũo na njĩra ya kuoya kura. Na rĩrĩ, kura cioyagwo o mwena kura, o mwena kura, ũguo nĩ ta kuuga mwena wa Eleazaru woya, mwena wa Ithimaru ũkoya. Nake Shemaia mũrũ wa Nathanieli, karani ka mũhĩrĩga wa Alawii, agĩkĩmaandĩka othe. Nake mũthamaki, njaama ciake, Zadoku mũthĩnjĩri-Ngai, Ahimeleku mũrũ wa Abiatharu, atongoria a mbarĩ cia athĩnjĩri-Ngai, o na cia Alawii, othe magĩtuĩka aira. Ũyũ nĩguo mũtaratara wa ikundi icio 24 cia mbarĩ ta ũrĩa ciagaĩirũo mawĩra, kura ciaikio nĩ atongoria acio: Jehoiaribu, Jedaia, Harimu, Seorimu, Malikija, Mijamini, Hakozu, Abija, Jeshua, Shekania, Eliashibu, Jakimu, Hupa, Jeshebeabu, Biliga, Imeri, Hezeri, Hazizezu, Pethahia, Jehezekeli, Jakini, Gamuli, Delaia, na Mazia. Nao andũ acio nĩ gũtuanĩra maatuanagĩra mahinda ma gũtonya hekarũ-inĩ, nĩgetha makarute mawĩra ta ũrĩa maandĩkĩtwo, o ta ũrĩa ithe wao Harũni aatigĩte aabanga, o ta ũrĩa mwathani, Ngai wa Isiraeli, aamwathĩte. Mũtaratara wa Alawii. Aya nao nĩo atongoria angĩ a nyũmba cia Alawii: Amuramu aarĩ ithe wa Shubaeli, Shubaeli aarĩ ithe wa Jehideia, Rehabia aarĩ ithe wa Ishia, Iziharu aarĩ ithe wa Shelomithu, Shelomothu aarĩ ithe wa Jahathu. Nao ariũ a Hebironi maarũmanĩrĩire ta ũũ: Jeria, Amaria, Jahazieli na Jekemeamu. Uzieli aarĩ ithe wa Mika, Mika aarĩ ithe wa Shamiru. Nake mũrũ wa nyina na Mika eetagwo Ishia. Ishia aarĩ ithe wa Zekaria. Nao ariũ a Merari nĩ aya: Mahali, Mushi na Jazia. Nao ariũ a Jazia nĩ aya: Shohamu, Zakuru na Ibiri. Nake Mahali aarĩ ithe wa ariũ eerĩ, nao nĩ Eleazaru na Kishu. No rĩrĩ, Eleazaru ndaagĩire na aanake, no Kishu nĩagĩire na mwanake ũmwe wetagwo Jerameli. Nake Mushi aarĩ ithe wa ariũ atatũ, nao nĩo Mahali, Ederi na Jeremothu. Acio nĩo maarĩ ariũ a Alawii kũringana na ũrĩa nyũmba cia maithe mao ciatariĩ. Na rĩrĩ, o mũtongoria o mũtongoria wa nyũmba, hamwe na mũrũ wa nyina ũrĩa mũnyinyi, magĩikia kura o ũndũ ũmwe nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa marĩrutaga. Meekire o ta ũrĩa athĩnjĩri-Ngai arĩa maarĩ njiarwa cia Harũni meekire, nao arĩa maarĩ aira kura icio igĩikio nĩ Mũthamaki Daudi, Zadoku, Ahimeleku, o na atongoria a nyũmba cia athĩnjĩri-Ngai o na cia Alawii. Ibuku rĩa mbere rĩa maũndũ ma matukũ ma tene 25. Aini a nyĩmbo hekarũ-inĩ. Ningĩ Daudi na anene a Alawii nĩmathuurire mbarĩ ici cia Alawii nĩguo itongoragie magongona ma gũthathaiya Ngai: mbarĩ ya Asafu, Hemani, na ya Jeduthuni. Acio nĩo maarĩ a kũhunjagia ũhoro wa Ngai na kũina nyĩmbo makĩhũũraga inanda na thaani iria ihũũrithanagio ikagamba. Ũyũ nĩguo mũtaratara wa andũ arĩa maathuurirwo na mawĩra mao: Ariũ a Asafu: Zakuru, Josefu, Nethania na Asharela. Asafu nĩwe wamatongoragia, na nowe wahunjagia ndũmĩrĩri ya Ngai o rĩrĩa rĩothe angĩathirwo nĩ mũthamaki. Ariũ atandatũ a Jeduthuni: Gedalia, Zeri, Jeshaia, Shimei, Hashabia na Matithia. Jeduthuni nĩwe wamatongoragia makĩhunjia ndũmĩrĩri ya Ngai. Maahunjagia makĩhũũraga inanda, makĩinaga nyĩmbo cia kũgooca na gũcookeria Mwathani ngaatho. Ariũ 14 a Hemani: Bukia, Matania, Uzieli, Shebueli, Jerimothu, Hanania, Eliatha, Gadaliti, Romamuti-Ezeri, Joshibekasha, Malothi, Hothiru na Mahaziothu. Ngai aaheire Hemani, ũrĩa warĩ mũnabii wa mũthamaki, ariũ acio 14 na airĩtu atatũ, o ta ũrĩa aamwĩrĩire, nĩguo amũhe ũhoti. Ithe wao nĩwe wamatongoragia makĩhũũra thaani iria ihũũrithanagio ikagamba na inanda hĩndĩ ya gũthathaiya hekarũ-inĩ. Nao Asafu, Jeduthuni na Hemani maathagwo nĩ mũthamaki. Andũ acio othe 24 maarĩ njorua cia mawĩra mao, o nao Alawii acio angĩ nĩmarutĩtwo kũina, othe maarĩ andũ 288. Othe mũkũrũ na mwĩthĩ, njorua na ũtarĩ njorua, maathuuraga mawĩra macio na njĩra ya gũikia kura. Andũ acio 288 maagayanĩtio kũringana na mbarĩ ikundi 24, o gĩkundi andũ 12, o gĩkundi kĩarĩ na mũtongoria wakĩo. Ũyũ nĩguo mũtaratara wa ũrĩa atongoria maarũmanĩrĩire mawĩra-inĩ mao: Josefu wa nyũmba ya Asafu, Gedalia, Zakuru, Zeri, Nethania, Bukia, Asharela, Jeshaia, Matania, Shimei, Uzieli, Hashabia, Shubueli, Matithia, Jerimothu, Hanania, Joshibekasha, Hanani, Malothi, Eliatha, Hothiru, Gidaliti, Mahaziothu na Romamuti-Ezeri. Ibuku rĩa Mbere rĩa Maũndũ ma Matukũ ma Tene 26 Arangĩri a hekarũ. Na rĩrĩ, Alawii aya nĩo maathuurirwo arangĩri a hekarũ: kuuma mbarĩ ya Kora na Meshelemia mũrũ wa Kore wa mbarĩ ya Asafu. Nake Meshelemia aarĩ ithe wa ariũ mũgwanja, nao maarũmanĩrĩire ta ũũ: Zekaria, Jediaeli, Zebadia, Jathianeli, Elamu, Jehohanani na Eliehoenai. Ningĩ nĩ haarĩ na Obedi-Edomu, ũrĩa Ngai aarathimĩte na ariũ anana, nao maarũmanĩrĩire ta ũũ: Shemaia, Jehozabadu, Joa, Sakaru, Nethaneli, Amieli, Isakaru, na Peulethai. Shemaia irigithathi rĩa Obedi-Edomu aarĩ ithe wa ariũ atandatũ, nao nĩ Othini, Rafaeli, Obedi, Elizabadu, Elihu na Semakia. Nao maarĩ andũ a bata mũno mbarĩ-inĩ icio nĩ ũndũ maarĩ na ũhoti mũingĩ. Ningĩ Elihu na Semakia nĩmonekaga me na iheo cia mwanya. Andũ arĩa moimĩte mũciĩ-inĩ wa Obedi-Edomu a kũrutaga wĩra wa kũrangĩra hekarũ maarĩ 62, na maarĩ njorua cia mawĩra macio. Naguo mũciĩ wa Meshelemia kwoimire andũ njorua 18. Thĩinĩ wa mbarĩ ya Merari kwoimire Hosa ũrĩa warĩ wa ariũ ana: Shimiru, ũcio nĩwe ithe aatuire mũtongoria wa acio angĩ o na gũtuĩka tiwe warĩ irigithathi, Hilikia, Tebalia, na Zekaria. Na rĩrĩ, arangĩri a hekarũ othe arĩa moimĩte mũciĩ wa Hosa maarĩ 13. Na rĩrĩ, arangĩri acio a hekarũ maagayanĩtio ikundi ikundi kũringana na mbarĩ ciao. Ningĩ maagaĩirwo mawĩra kũu hekarũ-inĩ o ta ũrĩa Alawii arĩa angĩ maagaĩirwo. O nyũmba gũtekũbarwo mũigana wayo, yaikirie kura nĩgeetha ĩmenye kĩhingo kĩrĩa ĩrĩrangagĩra. Na rĩrĩ, Shelemia oire kura ya kũrangagĩra kĩhingo kĩa mwena wa na irathĩro, nake Zekaria mũrũwe, mũndũ warĩ mũtaarani wa bata, kura ya kũrangĩra kĩhingo kĩa na mwena wa na rũgongo, nake Obedi-Edomu akĩoya ya kũrangĩra kĩhingo kĩa mwena wa na kĩanda, nao ariũ ake kura ya kũrangĩra mathitoo, nao Shupimu na Hosa makĩoya kura ya kũrangĩra kĩhingo kĩa mwena wa na ithũĩro, o na kĩhingo kĩa Shalekethu kĩrĩa kĩarĩ barabara-inĩ ya rũgongo. Wĩra ũcio wa kũrangĩra nĩ gũtuanĩrwo watuanagĩrwo. Na rĩrĩ, mwena wa irathĩro warangagĩrwo nĩ arangĩri atandatũ o mũthenya, mwena wa na rũgongo arangĩri ana o mũthenya, o naguo mwena wa na kĩanda arangĩri ana o mũthenya. Thitoo ciarangagĩrwo nĩ arangĩri ana o mũthenya, o thitoo arangĩri eerĩ. Ningĩ kĩbanda kĩrĩa kĩarĩ na mwena wa ithũĩro kĩarĩ na aikaria ana a gũikaria mwena wa barabara, na eerĩ magaikaria kĩbanda kĩo kĩene. Macio nĩmo mawĩra ma kũrangĩra marĩa Alawii a mbarĩ ya Kora na ya Merari maagaĩirwo. Mawĩra mangĩ hekarũ-inĩ. Na rĩrĩ, Alawii arĩa angĩ nĩo maamenyagĩrĩra mũthiithũ wa hekarũ, o na mathitoo, kũrĩa kwaigĩtwo iheo ciothe iria nyamũre. Nake Ladani ũmwe wa ariũ a Gerishoni, nĩwe warĩ ithe wa nyũmba mwanya mwanya iria ciahĩmbĩirie o na nyũmba ya mũrũwe Jehieli. Nao Zethamu na Joeli, ariũ a Jehieli, nĩo maamenyagĩrĩra mũthiithũ wa hekarũ na mathitoo. Ningĩ njiarwa cia Amuramu, Iziharu, Heburoni na Uzieli o nacio nĩciagaĩirwo mawĩra ma kũrutaga. Na rĩrĩ, Shebueli mũrũ wa Gerishomu, mũrũ wa Musa, nĩwe warĩ mũnene wa kũndũ kũrĩa kwaigagwo mũthithũ wa hekarũ. Nao andũ a Shubueli, arĩa moimanĩte na Eliezeri mũrũ wa nyina na Gerishomu, maahaanaga ta ũũ: Eliezeri aarĩ ithe wa Rehabia, nake Rehabia aarĩ ithe wa Jeshaia, nake Jeshaia aarĩ ithe wa Joramu, nake Joramu aarĩ ithe wa Zikiri, nake Zikiri aarĩ ithe wa Shelomithu. Shelomithu na andũ a mũciĩ wake nĩo maamenyagĩrĩra iheo iria Mũthamaki Daudi, atongoria a mbarĩ, a nyũmba na athigari maamũrĩire Ngai. Nao magĩkĩoya indo imwe cia iria maatahĩte mbaara-inĩ, magĩciamũra nĩguo ihũthagĩrũo hekarũ-inĩ. O na ningĩ Shelomithu na andũ a mũciĩ wake no-o maamenyagĩrĩra indo ciothe iria ciaamũrĩtwo nĩ ũndũ wa kũhũthĩrũo hekarũ-inĩ. Hamwe na icio no-o maamenyagĩrĩra iheo iria ciaheanĩtwo nĩ mũnabii Samũeli, Mũthamaki Saũlũ, Abineri mũrũ wa Neri, na Joabu mũrũ wa Zeruia. Mawĩra ma Alawii arĩa angĩ. Kuuma njiaro-inĩ cia Iziharu, Kenani na ariũ ake nĩo maaheirwo mawĩra ma wathani ma kũigaga rekondi na gũtuithanagia maciira ma andũ a Isiraeli. Kuuma njiaro-inĩ cia Hebironi, Hashabia na andũ a nyũmba yake 1,700 andũ maarĩ njamba magĩthuurwo wĩra wa kũramataga maũndũ mothe ma ũndini o na ma mwathanĩre bũrũri-inĩ wa Isiraeli wa na mwena wa ithũĩro wa Rũũĩ rwa Jorodani. Njiaro-inĩ cia Hebironi, Jeria nĩwe warĩ mũtongoria wao. Na rĩrĩ, mwaka wa 40 wa ũthamaki wa Daudi-rĩ, gũgĩtuĩrio ũhoro, gũkĩmenyeka atĩ njiaro imwe cia rũciaro rwa Hebironi iria ciarĩ thigari njorua ciatũũraga Jezeri bũrũri-inĩ wa Gileadi. Nake Mũthamaki Daudi agĩthuura andũ 2,700 atongoria a bata kuuma mũciĩ wa Jeria. Andũ acio akĩmatua kũramataga maũndũ mothe ma ũndini na mwathanĩre bũrũri-inĩ wa Isiraeli na mwena wa irathĩro wa Rũũĩ rwa Jorodani, ũrĩa wahĩmbĩirie rũgongo rwa andũ a Rubeni, Gadi, na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase. Ibuku rĩa mbere rĩa Maũndũ ma Matukũ ma Tene 27. Mũbangĩre wa wathani na wa mbũtũ cia ita. Na rĩrĩ, ũyũ nĩguo mũtaratara wa atongoria a nyũmba, mbarĩ, o na wa anene ao arĩa maatungataga ũthamaki-inĩ. Na rĩrĩ, o mweri thĩinĩ wa mwaka, gĩkundi kĩa andũ 24,000 nĩo maatungatagĩra mũthamaki, na o gĩkundi gĩakoragwo na mũtongoria wakĩo. Aya nĩo anene arĩa maarũmagĩrĩra ikundi icio o mweri o mweri. Mweri wa mbere, Jashobeamu mũrũ wa Zabidieli wa mbarĩ ya Perezu, gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũhĩrĩga wa Juda. Mweri wa keerĩ, Dodai rũciaro rwa Ahohi, nake Mikilothu nĩwe warĩ mũnini wake. Mweri wa gatatũ, Benaia mũrũ wa Jehoiada, mũthĩnjĩri-Ngai, mũtongoria wa njamba iria 30, Amizabadu mũrũwe nĩwe wacookire gũtuĩka mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ ithenya rĩake. Mweri wa kana, Asaheli mũrũ wa nyina na Joabu, nake Zebadia mũrũwe agĩcooka ithenya rĩake. Mweri wa gatano, Shamuhuthu wa rũciaro rwa Izirahu. Mweri wa gatandatũ, Ira mũrũ wa Ikishu ũrĩa woimĩte Tekoa. Mweri wa mũgwanja, Helezu Mũpeloni wa kuuma njiaro-inĩ cia Efiraimu. Mweri wa kanana, Sibekai wa kuuma Husha wa mbarĩ ya Zera. Mweri wa kenda, Abiezeri wa kuuma Anathothu, kũrĩa kwarĩ na rũgongo rwa mũhĩrĩga wa Benjamini. Mweri wa 10, Maharai wa kuuma Netofa wa mbarĩ ya Zera. Mweri wa 11, Benaia wa kuuma Pirathoni, kũrĩa kwarĩ rũgongo wa mũhĩrĩga wa Efiraimu. Mweri wa 12, Helidai wa kuuma Netofa wa rũciaro rwa Othinieli. Mwathanĩre wa mĩhĩrĩga ya Isiraeli. Nao andũ arĩa maathaga mĩhĩrĩga ya Isiraeli mahaanaga ta ũũ: Mũhĩrĩga wa Rubeni, Eliezeri mũrũ wa Zikiri; Mũhĩrĩga wa Simeoni, mũtongoria aarĩ Shefatia mũrũ wa Maaka; Mũhĩrĩga wa Lawi, mũtongoria aarĩ Hashabia mũrũ wa Kemueli; Mũhĩrĩga wa Harũni, Zadoku; na mũhĩrĩga wa Juda, Elihu, ũmwe wa ariũ a ithe na Mũthamaki Daudi; Mũhĩrĩga wa Isakaru, Omuri mũrũ wa Mikaeli; Mũhĩrĩga wa Zebuluni, Ishimaia mũrũ wa Obadia; Mũhĩrĩga wa Nafutali, mũtongoria aarĩ Jeremothu mũrũ wa Jazirieli; Mũhĩrĩga wa Efiraimu, Hosea mũrũ wa Azazia; nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase, Joeli mũrũ wa Pedaia; mũhĩrĩga wa Manase, nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase, Ido mũrũ wa Zekaria; mũhĩrĩga wa Benjamini, mũtongoria ũrĩa wathuurirwo aarĩ Jaasieli mũrũ wa Abineri; mũhĩrĩga wa Dani, Azareli mũrũ wa Jerohamu. Na rĩrĩ, Mũthamaki Daudi ndaigana gũtara andũ arĩa maarĩ arĩa maarĩ na ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 20, nĩ gũkorwo mwathani nĩeranĩire atĩ nĩagatũma Aisiraeli maingĩhe o ta njata cia igũrũ. Nake Joabu, ũrĩa nyina eetagwo Zeruia, akĩambĩrĩria gũtarana, na ndaigana kũrĩkia. Naguo ũndũ ũcio wa gũtarana ũgĩtũma Isiraeli maherithio nĩ Ngai, na kwoguo mũigana wao ndwandĩkirũo thĩinĩ wa rekondi cia Mũthamaki Daudi. Amenyereri a ũtonga wa ũthamaki. Nao amenyereri a ũtonga wa ũthamaki maahaanaga ta ũũ: thitoo kũrĩa kwaigĩtwo ũtonga wa mũthamaki, Azimavethu mũrũ wa Adieli; thitoo kũrĩa kwaigĩtwo ũtonga wa mũingĩ, Jonathani mũrũ wa Uzia; aruti wĩra mũgandi-inĩ, Eziri mũrũ wa Kelubu; mĩgũnda ya mĩthabibũ, Shimei wa kuuma Rama; thitoo kũrĩa ndibei yaigagwo, Zabedi wa kuuma Shefamu; mũgũnda wa mĩtamaiyũ na wa mĩkũyũ ĩrĩa yarĩ magũrũ-inĩ ma irĩma cia Juda mwena wa na ithũĩro, Baali-Hanani wa kuuma Gederi; thitoo kũrĩa kwaigagwo maguta ma mĩtamaiyũ, Joashu; mũmenyereri wa ndũũru cia ng'ombe iria ciarĩithagio werũ-inĩ wa Sharoni, Shitirai wa kuuma Sharoni; mũmenyereri wa ng'ombe iria ciarĩithagio cianda-inĩ, Shafatu mũrũ wa Adilai; mũmenyereri wa ngamĩĩra, Obieli Mũishumaeli; mũmenyereri wa ndigiri, Jedaia wa kuuma Meronothi; mũmenyereri wa ng'ondu na mbũri, Jazizi Mũhagari. Acio othe nĩo maarĩ aramati a ũtonga wa Mũthamaki Daudi. Ataari a Mũthamaki Daudi. Na rĩrĩ, Jonathani mamawe wa Mũthamaki Daudi aarĩ mũtaarani, mũndũ mũũgĩ na mwandĩki wa maũndũ. We hamwe na Jehieli mũrũ wa Hakimoni nĩo maamenyagĩrĩra ariũ a mũthamaki. Ahithofeli nĩwe wataaraga mũthamaki, nake Hushai Mũariki aarĩ mũrata wa mũthamaki o na mũmũhei kĩrĩra. Ahithofeli akua, Abiatharu na Jehoiada mũrũ wa Benaia nĩo maacookire handũ hake, nake Joabu nĩwe warĩ mũnene wa ita cia mũthamaki. Ibuku rĩa mbere rĩa Maũndũ ma Matukũ ma Tene, 28. Daudi Gũtaarĩria Ũhoro wa Mwako wa Hekarũ. Na rĩrĩ, Daudi agĩcookanĩrĩria anene othe a Isiraeli kũu Jerusalemu, nao maarĩ anene othe a mĩhĩrĩga, anene othe arĩa maatungataga mawĩra-inĩ ma mũthamaki, atongoria a mbarĩ, amenyereri a indo na mahiũ ma mũthamaki, o na ariũ ake, o na anjama a kwa mũthamaki, na thigari iria ciothe ciarĩ njamba o na andũ othe a bata. Hĩndĩ ĩyo Mũthamaki Daudi akĩrũgama mbere yao, akĩmeera atĩrĩ, Andũ aitũ, o inyuĩ andũ akwa, nĩndĩrendete mũno gwaka hekarũ nũmu ĩtuĩke handũ ha kũigaga ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro, o na ningĩ ĩtuĩke gaturwa ga kũigagĩrĩrwo magũrũ nĩ Mwathani Ngai witũ. Ningĩ nĩnjigithĩtie indo ciothe cia mwako wa hekarũ ĩyo. No rĩrĩ, Mwathani nĩangaanĩtie kũmĩaka. Gĩtũmi gĩa kũngaania nĩ ũndũ ndĩ mũndũ wa ita na nĩnjitĩte thakame nyingĩ. Na rĩrĩ, Mwathani Ngai wa Isiraeli nĩ niĩ aathuurire, niĩ o hamwe na njiarwa ciakwa, tũtũũre tũthamakaga Isiraeli, agĩgĩtua atĩ nĩ thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa Juda kwagĩrĩirwo nĩ kuuma mũthamaki, na thĩinĩ wa mũhĩrĩga ũcio agĩthuura mũciĩ wa baba. Ningĩ kwarĩ kwenda gwake aathuure niĩ kuuma mũciĩ ũcio wa baba nduĩke mũthamaki wa Isiraeli guothe. Na rĩrĩ, Mwathani nĩaheete ariũ aingĩ, na kuuma kũrĩ acio othe agagĩthuura Solomoni aikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki wa Mwathani, nĩguo athamakĩre Aisiraeli. Mwathani aanjĩĩrire atĩrĩ, 'Mũrũguo Solomoni nĩwe ũkaanjakĩra hekarũ o na nja ciayo. Nĩndĩmũthuurĩte atuĩke mũrũ wakwa na niĩ nduĩke ithe wake. Ningĩ nĩngatũma ũthamaki wake ũtũũre wĩhaandĩte tene na tene, angĩkorwo nĩagatũũra amenyereire maathani makwa o na mawatho makwa o ta ũrĩa ekaga rĩu. Na rĩu, Andũ akwa, ndĩramwĩra maũndũ maya andũ othe a Isiraeli, o andũ othe a kĩũngano kĩa Mwathani makĩiguaga, na Ngai nĩ mũira, ndĩramwatha mwathĩkagĩre na kinyi maũndũ marĩa mothe Mwathani Ngai witũ atwathĩte, nĩ getha mũthiĩ na mbere gũtũũra bũrũri ũyũ mwega, o na nĩ getha mũkaũtigĩra njiarũa cianyu, ũtuĩke igai rĩacio tene na tene. Nake Daudi agĩcoka akĩhũrĩra mũrũwe Solomoni, akĩmwĩra atĩrĩ, Mũriũ, tũũra ũmenyete wega Ngai wa thoguo na ũmũtungatagĩre na ngoro ĩtarĩ ũhinga o na meciria matarĩ ma kũringĩrĩrio. Ngai nĩoĩ meciria maitũ o na mĩbango yamo. Wathiĩ harĩ we ndarĩ hĩndĩ agakũingata, no ningĩ ũngĩkamũtiga, nake nĩagagũtiganĩria tene na tene. Rĩu nĩngwenda ũmenye atĩ Mwathani nĩagũthuurĩte nĩguo wake hekarũ yake theru. Gĩa na hinya na wambĩrĩrie kũmĩaka. Hĩndĩ ĩyo Daudi agĩkĩhe Solomoni mabu ya mwako wothe wa hekarũ, mathitoo, tũnyũmba tũrĩa tũngĩ tuothe, na ya handũ harĩa hatheru mũno harĩa mehia mohanagĩrwo. Agĩcoka akĩmũhe mabu ingĩ cia ũrĩa angĩendire ithaku cia hekarũ ciakwo, o na tũnyũmba twa gũcithiũrũrũkĩria, na cia mathitoo ma kũigagwo indo cia hekarũ, o hamwe na iheo iria ciamũragĩrwo Mwathani. Ningĩ agĩcoka akĩmũhe mũtaratara wa ũrĩa akabangagĩra athĩnjĩri-Ngai na Alawii mawĩra mao ma hekarũ, o na ma kũmenyagĩrĩra indo ciothe cia kũhũthĩrũo kũu hekarũ-inĩ. Agĩcoka akĩmuonereria gĩthimi gĩa gũthimaga thahabu na betha nakĩo rĩrĩa egũthondeka indo cia kũhũthĩrũo hekarũ-inĩ, matawa na mĩtĩ ya kũmacuuria, metha cia betha, metha o metha ya thahabu ya kũigagĩrĩrwo mĩgate mĩtheru ya kũrutĩrwo Mwathani. Ningĩ akĩmũtaarĩria mũigana wa thahabu ĩrĩa therie mũno ya gũthondekithia hũũma cia kũrĩa, mbakũri, njagĩ cia maaĩ, o na mũigana wa thahabu na betha ya gũthondekithia mbakũri o mbakũri. Agĩcoka akĩmuonereria gĩthimi gĩa thahabu ĩrĩa therie ya gũthondeka kĩgongona gĩa gũcinĩra ũbani, o na ya gũthondeka ngaari ya mbarathi ya thahabu ya gũkuuaga ciũmbe iria irĩ mathagu, iria ihumbagĩra ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani. Nake Daudi akiuga atĩrĩ, Maũndũ macio mothe marĩ thĩinĩ wa mabu ĩno mandĩkĩtwo na magataarĩrio o ta ũrĩa Mwathani we mwene aanjathire njĩke. Ningĩ Daudi akĩĩra mũrũwe Solomoni atĩrĩ, Mũriũ, gĩa na hinya na wĩrutanĩrie wĩra-inĩ ũcio. Nĩ ũndũ-rĩ, Mwathani Ngai, o we ndungatagĩra, nĩarĩkoragwo hamwe nawe. Nĩ ũndũ ũcio ndũgetigĩre. Mwathani ndagagũtiganĩria kana akũrekererie o kinya ũkaarĩkia wĩra wothe wa mwako wa hekarũ. Ningĩ-rĩ, athĩnjĩri-Ngai na Alawii nĩmabangĩirwo mawĩra ma kũruta kũu hekarũ-inĩ, o na andũ othe, o mũndũ wĩ na ũũgĩ wa mwako nĩmehaarĩirie gũgũteithĩrĩria na ũndũ ũcio, othe na atongoria ao nĩwe ũrĩmaathaga. Ibuku rĩa mbere rĩa maũndũ ma matukũ ma tene 29. Maruta ma mwako wa hekarũ. Hĩndĩ ĩyo Mũthamaki Daudi akĩĩra kĩũngano kĩu gĩothe kĩa andũ atĩrĩ, Solomoni mũrũ wakwa nĩwe Ngai athuurĩte, na nĩ mũndũ mwĩthĩ na ndarĩ aruta wĩra ta ũyũ hĩndĩ ĩngĩ. Ningĩ wĩra ũyũ wĩ mbere yake nĩ mũritũ, nĩ ũndũ nyũmba ĩno ti mũndũ ũraakĩrwo, nĩ hekarũ ya Mwathani Ngai. Niĩ hakwa-rĩ, nĩnjigithĩtie na kĩyo indo ciothe cia mwako wa hekarũ, nacio nĩ thahabu, betha, gĩcango, cuma, mbaũ, mahiga ma goro, tũhiga twa goro twa kũgemia, mahiga mangĩ ma gũthecererwo mwako-inĩ ta magemio, o na mahiga mangĩ mathaka ma marangi maingĩ. Hamwe na icio, tondũ wa ũrĩa ngoro yakwa ĩkenagĩra hekarũ ya Ngai, nĩheanĩte thahabu na betha kuuma mũthithũ-inĩ wa indo ciakwa. Nĩheanĩte makĩria ma tani 100 cia thahabu ĩrĩa njega mũno, na tani ta 240 cia betha ĩrĩa ĩtheretio biũ ya kũhũthĩrwo na kũgemia thingo cia hekarũ, o na indo ingĩ iria igathondekwo nĩ mabundi ma mawĩra ma moko. Rĩu-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩ ũkũheana indo ciake kwĩ Mwathani na ũndũ wa kwĩyendera? Hĩndĩ ĩyo atongoria a mbarĩ, anene a mĩhĩrĩga, anene a mbũtũ cia ita, na amenyereri a mũthithũ wa mũthamaki makĩruta indo ciao na kwĩyendera. Indo iria maarutire cia wĩra wa mwako wa hekarũ ciahaanaga ta ũũ: makĩria ma tani 170 cia thahabu, makĩria ma tani 340 cia betha, na tani 620 cia gĩcango, na makĩria ma tani 3,400. cia cuma. Arĩa maarĩ na mahiga ma goro makĩmaneana makĩigwo mũthithũ-inĩ wa hekarũ, ũrĩa wamenyagĩrĩrwo nĩ Jehieli Mũlawii wa mbarĩ ya Gerishoni. Hĩndĩ ĩyo andũ acio othe magĩkena mũno nĩ ũndũ wa kũrutĩra Mwathani indo nyingĩ na kwĩyendera. O nake Mũthamaki Daudi agĩkena gĩkeno kĩnene mũno. Daudi kũgooca Ngai. Tondũ ũcio Daudi akĩgooca Mwathani arĩ hau mbere ya kĩũngano kĩu gĩothe, akiuga atĩrĩ, Ũrogoocwo tene na tene, wee Mwathani, Ngai wa ithe witũ Jakubu. Ũnene na hinya nĩ ciaku, ningĩ riiri na ũhootani na gwĩkĩrĩrwo nĩ ciaku. Nĩgũkorwo indo ciothe iria irĩ igũrũ o na gũkũ thĩ nĩ ciaku. Nĩwe mũthamaki, na nĩwe ũciathaga ciothe. Ũtonga na gĩtĩĩo ciumaga kũrĩ we, na nĩwe wathaga maũndũ mothe. Ningĩ nĩwe wĩ na ũhoti na hinya, na nĩwe ũnenehagia mũndũ na ũkamũtũũgĩria. Rĩu Ngai witũ, nĩtwagũcookeria ngaatho na twakumia rĩĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩrĩ riiri. Na rĩu Mwathani Ngai, niĩ na andũ akwa tũtingĩhota gũkũrutĩra indo ciitũ ta ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ ũndũ indo ciothe nĩ ciaku. Ningĩ ici twakũrutĩra nĩ imwe cia indo icio ciaku. Nĩgũkorwo Wee Mwathani, nĩũĩ atĩ ithuĩ tũhaana ageni o na ahĩtũki o ta ũrĩa maithe maitũ maahaanaga. Ningĩ matukũ maitũ mahaana o ta kĩĩruru, na gũkua no mũhaka tũgaakua. Mwathani Ngai witũ, nĩtũcookanĩrĩirie indo ciothe cia mwako wa hekarũ yaku, nĩgeetha rĩĩtwa rĩaku rĩkumagio. Ũtonga ũcio wothe nĩwe ũtũheete na nĩ waku. Nĩnjũũĩ nĩũthuthuuragia ngoro ya mũndũ, na nĩũkenagĩra andũ arĩa ega. Niĩ ndutĩte indo ici ciothe na kwĩyendera, o na nĩ ũndũ wa kwĩhokeka. Ningĩ ndĩ mũira wa ũrĩa andũ aya aku me haha makũrutĩra indo ciao na kwĩyendera na maiyũrĩtwo nĩ gĩkeno. Na rĩu Mwathani Ngai wa maithe maitũ, Aburahamu, Isaaka na Jakubu, tũma ũndũ ũyũ ũtũũre ũrurumũkaga ngoro-inĩ cia andũ aku, na ũtũme matũũre marĩ ehokeku harĩ wee. Ndagũthaitha ũhe Solomoni mũrũ wakwa ngoro nginyanĩru, nĩgeetha amenyagĩrĩre maathani maku mothe na aake hekarũ ĩyo yaku njigithĩirie indo cia kũmĩaka. Nake Daudi akĩĩra andũ othe atĩrĩ, Rĩu kĩgoocei Mwathani Ngai wanyu. Nao andũ acio othe makĩgooca Mwathani Ngai wa maithe mao, magĩturumithia mothiũ mao thĩ makĩhe Mwathani na mũthamaki gĩtĩĩo. Magĩkĩrutĩra Mwathani magongona mũthenya ũyũ ũngĩ, makĩrutĩra Mwathani magongona ma njino, ndegwa 1,000, ndũrũme 1,000, tũtũrũme 1,000, hamwe na magongona ma ndibei o na magongona mangĩ maingĩ nĩ ũndũ wa Isiraeli. Mũthenya ũcio magĩkĩrĩa na makĩnyua marĩ na gĩkeno kĩnene marĩ hau mbere ya Mwathani. Magĩcooka magĩgĩtua Solomoni mũthamaki hĩndĩ ya keerĩ, magĩkĩmũitĩrĩria maguta rĩĩtwa-inĩ rĩa Mwathani atuĩke mũtongoria wao, nake Zadoku atuĩke mũthĩnjĩri-Ngai. Nĩ ũndũ ũcio Solomoni agĩgĩikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa Mwathani aahaarĩirie, agĩgĩtuĩka mũthamaki ithenya-inĩ rĩa ithe Daudi. Nake Solomoni agĩkĩrĩrĩria kũgaacĩra na Isiraeli othe makĩmwathĩkĩra. Nao anene othe, na mbũtũ ciothe cia ita, o na ariũ arĩa angĩ a Daudi makĩĩranĩra atĩ nĩmarĩathĩkagĩra Solomoni. Nake Mwathani agĩtũũgĩria Solomoni mũno na agĩtũma ekĩrĩrwo kũu Isiraeli guothe gũkĩra athamaki arĩa othe maarĩ mbere yake. Ũthamaki wa Daudi na njĩra nguhĩ. Na rĩrĩ, Daudi mũrũ wa Jesii aathamakire Isiraeli othe mĩaka 40. Aathamakire mĩaka 7 arĩ Hebironi, na mĩaka 33 arĩ Jerusalemu. Nake agĩgĩkua e mũkũrũ mũno, e gĩtonga na atĩĩtwo mũno. Nake Solomoni mũrũwe agĩthamaka ithenya rĩake. Na rĩrĩ, maũndũ ma ũthamaki wa Daudi, kuuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro, maandĩkĩtwo mabuku-inĩ ma anabii aya atatũ: Samũeli, Nathani, na Gadi. Mabuku-inĩ macio nĩ kwandĩkĩtwo ũrĩa aathanire, ũrĩa aarĩ hinya mũingĩ wa gwathana, maũndũ marĩa maamũkorire, marĩa maakorire Aisiraeli, o na marĩa maakorire mothamaki marĩa maamũthiũrũrũkĩirie.